utugeithie utwire uhana atia kuma kwirega thoni tukionanaga we na ri gukiuma kwirega na baratha Gatonye ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho ni mweke uyu ngwiraga o muthenya Ngai agithondeka kenaga tukene na tucanjamuke na ni iguru ria o mundu muthikiriria wa muthenya wa umuthi gutua itua ria gukena na gucanjamuka gutire mundu ungigukenera gutire mundu ungicanjamuka on your behalf koguo purpose gukorwo wi mukenu na gutua itua ria guikara wega tondu rimwe tungirora maundu ria marathie bururi-ini no wage gitumi gia gukorwo gikena no ni itua riaku ugitua na uikare na uiganire na kiria wina kio kwa ihinda riri mukira ngeithi kuma kuria kwi wa Kadesh kuria Kirwara na mundu witagwo Ravdi wa kuria Mafada na ndegu uyu wa Sora ndakurire witagwo ndegwa Ekodesh haria hegwitwo Blessed House o haria Homeland na muiritu kana mutumia uria ngwiraga uthondekaga irio cia mahiu haria Mangu etagwo Anwa Argo Feed othe maranjirire ngugeithie turai na weekend iyo Gatonye umuthi ndikwenda kwaria nyingi no ni kuri na gatanga gwitu kuria nyumite ni njirega gukwira kuingira gwitu ni twatemeirwo bara o hindi ya uhuru riu nyingagirira kwa my neighbor na andu gwitu ni moyo uguo riu ngiingira gwitu nyingagirira kwa my neighbor witagwo Mwalimu Ndungu na nga kihota ni kuri gacira riu uingire gwitu kuingirira gwake ni tondu bara ni yatemirwo na ndiagikorirwe giakwo hindi iyo ona kwa ihinda riri tutiri turona kirori kana tige gigicoka no riu kwi atongoria nyonete thiini wa mitandao magitwira barabara iyo itwitagwo ya magomano kinya handu hetagwo Rwaitira kana handu hetagwo Hakimatu ndirakirwo ni irarorwo na aria makiriga State House marakirwo kinya ni gazetted handu no he ingienda marore o ya gwitu kuria twagithomagira gwitagwo Gakurari etagwo Kigio kuma Kirwara kinya kundu gwitagwo Hanjogo gwiciria no Hanjogo niguo kinya haria Thika na tondu atongoria ni mararia maundu maingi akuma Murang'a ni tondu no turi atongoria akuma Murang'a mari o thirikari-ini ta mutumia uyu gwitwo uyu women rep ni ndironete agathikite etagwo Betie Sawa ni ndironete agathikite barabara iyo na ina makiria ma miaka 10 haria yakinyire ni yakinyire koguo ingimuhoya inyui muratwandikira ariai uhoro wa ma nitunogetio ni kwirirwo barabara iyo ya Kigio kwirirwo barabara ria ya Diara niyo ya kuma magomano guthie haria hegwitwo Hakimatu tafadhali umuthi ndacoka gwitu mucii ni tondu nikuo ngiumite na ni tondu ni njui ni murathikiriria kinya chairman wa KICC ri na ni mwatwira ni mwathie ni mwerirwo ri mutigitigirire na manama ni twahota kuingira micii tutari na kuruga mitaro okay Mheshimiwa Mutonya ugeithike na utugeithie ogwete ukahuruka na ihenya thank you muno Gatonye na baratha yothe ndakena muno ni kuona o mundu wothe ni akinyite guku na ugima wa mwiri wiki yakwa ni yakorwo njega njitagwo Mutonya wa Njenga nyumite itura ria Nderi wodi ya Siguna gicigo mbunge gia Kikuyu andu aku ni mendete baratha muno makiria ni mandumaga na ngeithi maita maingi na riria rimwe tungeremwo hihi ni gukinyia ngeithi cia andu othe mamenye twi guku keheri-ini uguo ni nginyagia o cia mundu iria ndatumwo njitikiria Gatonye nyanji na ndumiriri cia igiri tu cia macakaya cia murata umwe wakwa witagwo Francis Njoroge Bunduki no akuri itura ria kuria gwitu Nderi Njoroge Bunduki arendagia ngari ni njui no korwo hihi ni umwe wega muno makiria ni aratutigire na araikara kuri itura ria Nderi arari murata wakwa muno akahurukio muthenya wa Saturday na akahurukio kuria itura ria Ol Karau kundu gwitagwo Mathakwa koguo kuri family yothe ya Njoroge Bunduki na andu akuria mwena wa Mathakwa na itura ritu ria Nderi poleni sana ni tondu wa uhoro ucio macakaya makeri njitikiria nginye ma mutumia witagwo Alice Wairimu wa Kimemia kana nyina wa Tash no itura ria kuria Thamanda hakuina skuru wa Valley Gate na arari mumemba wa Women's Guild ya kuria PCA ya Thamanda andu ingi muno mwena ucio wa Thamanda ni mamuwi na kuria mwena wa Uthiru tondu ni arakoretwo na garage ara operataga mwena ucio na ni aratutigire na ni njui andu ni maragithii na mbere na gucemania kuria gwake kuma thaa 10:30 cia hwaini
wiki yakwa Gatonya ni yagikorwo njega na maundu ni magikorwo me maingi ni ndi mu mathako ngitikiria nyaje on a very light note on enjoy maundu maria me mbere itu ni maingi na ni maritu ma siasa timu no cirathi na mbere na ku qualify World Cup muthenya wa ira ni turathakire mubira witu wa muico wa qualifier aturahotwo bao 3 wa gibugo ni bururi wa Ivory Coast no munyaka ni ate ona magitohotaga ni marakwalifyire gukorwo magithie World Cup ya ino igukorwo igithakwo kure mwena wa Mexico, USA na Canada na mabururi maingi muno makoretwo magithie ku thini wa East Africa mwihoko witu wi bururi-ini wa Uganda ni geretie muno thini wa pool yao me namba 2 turahope ndira maguthie run off ni playoffs ya aria magukorwo namba 2 aria mekite wega hihi ni tugukorwo na kanya kega ga kuona bururi wa Uganda ugithie thini wa World Cup na ti mabururi maingi mahotaga guthie World Cup na kabururi kamwe karangenia muno ni gabururi ga Cape Verde ni ra qualifyire guthie World Cup na ndiye kana ni todo wa mashabiki mao na ni gabururi kanini muno todo Cape Verde thi wa andu 600,000 bururi ucio ni mo bururi maria manini muno thiini wa thi na ni gukorwo gigithie mwena ucio bururi witu wa Harambee timu itu ya Harambee Stars ria muico twathakite na Cape Verde twamaguthite bao nyingi muno so gukorwo ati ni mahotete kugarurania maundu macio na magakorwo magithie thiini wa World Cup magiqualify guthie thiini wa World Cup ni kaundu kega na hihi ona ithu twita bururi tungikirira muno maundu megie mathako na twikire seriousness dika ni kanyamu turikiraga president o twatua guthaka mubira agagitwirira akiheo nyumba kana makiheo nyumba kuma matige kuheo milioni 1 matirathaka wega koguo hihi ni kaundu hihi twagirwo ni gukorwo tugiciria hihi haria ha kumahe motisha twagirwo ni gwikirira muno nigetha mathi na mbere na gutunyitirira no twende kuona bururi witu oto ugithaka tu thiini wa AFCON ugiqualify guthi thiini wa World Cup ndigwiciria na no tuheo holiday mweri ucio wothe nigetha tukorwo na mahinda mega ma gukorwo tugicambikira timu itu ya Harambee Stars koguo congratulations kuri timu iria ciothe ci qualify thiini wa World Cup ni tumietereire na njira nene muno especially ithu twendete mathako ma mubira wa maguru tuone ni atia gugukorwo gugithii na hihi timu imwe ya Africa ni guthii gikiro kimwe mbere timu ya Morocco niyo riwi ikoretwo igithii haraihu muno kuma Africa igukinya semi finals tuone kana hihi no tugie timu imwe ingihota gukira gikiro kiu. Very good. Wagweta horo wa kwirirwo andu aya mathako ndeyurie ka nyumba ici ciiragwo cia thirikari ni ndigaru 20% cia heirwo bori jesi ni marerirwo ira na arimu no merirwo 20% ikirirwo jesi 20% ikirirwo arimu 20% ikirirwo borithi jesi no marerirwo rwigaro ira andu amubira acha utire kindu gitigere Tutigetie 40%. atwakite nyumba cigana Asa ndui tugukigayania cio na percentage na bro riu ithiete 20 40% nicio cia Kenya Kenya ari kundu gitareta interest iria cia nyumba ici ni thiru kendiria atiriri agatoka imana kurengwo mbia aturerirwo atiriri Gatonye tugakinyira level ya Singapore 2052 koguo aiko ikanya no etereire nyumba ri hari ona miaka nginya 27 agio muno kawinaga jesu cia Singapore niguo turerirwo tuna plan ya gukinya Singapore by 2052 ako higono gako nyumba Gatonye ni gako eri yaku 2052 no reke njiga ndina miaka igana ria 40 itagwo Amethuku thengi muno ni undu wa gutunyita ugeni guku na ni ndacererwo hanini ni undu wa jamu man ha kianda nao ni twagikinya na tukenete muno tugeithia thikiriria itu othe kuria maratuthikiriria mena yothe haswa kuria gwitu bwena wothe yako ni kunyumite mwena wa Mahiga na tukathengi muno ni undu wa gutunyita ugeni tondu ni oria tugaga tithu twagiriru ni gukorwo muno na turi guku tondu kuri andu aingi mena merio miega meciria mega gutukira no ithu ni ithu ugitwitite kahinda-ini gaka wageithio ni muthuri witagwo King'ori Itegi ni ndimugithagia maita maingi akoragwo ari chairman wa gikundi kia na kuria gwitu mwena wa iria-ini gitagwo mwena wa Kihuri gitagwo kiarume gitagwo kwibanga nyamugeithia muno ni gikundi kinene muno kia almost 300 plus men ni andu ega muno ni ndirameire ndi macerera na hau mathinjire kindu na no ageithio ni muthuri ungi na kianda gitu hana gitengera witagwo Robert wa Click Studio na thengi muno tigwicia ndi na maundu maingi mundu acereirwo thatinda yake na maundu maingi getha tuthie maundu maria me mbere gitugeithio ni mwezimu wa maitho ma bururi na no yo gutwambeja ndereti ya muthenya wa mothe ngwiciria ni uronire
kamĩtĩ ĩno ya mbunge ĩgwĩtana nĩgetha minister akorwo agĩcokia ciũria na ndaretĩtwo agacokia ciũria ingĩ areragwo acokie maũndũ marĩa makoretwo makĩgũmĩra ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ specifically ndeto cia SHA SHA andũ aingĩ nĩ maroririo ndonire kwĩrana survey ĩrekĩtwo nĩ arĩa maheanaga ũtungata wa mathibitarĩ andũ aingĩ maroigire 76% ya Kenya manoigire mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ ona kaba tũcoke NHIF nĩ gũthũka gwathũkire no minister nĩ onire maũndũ marĩa mothe arekaga hihi nĩ ũreciria arekaga kĩũndũ gĩkĩ nĩ wetha ndagatarĩrie kĩrĩa kana ĩyo nĩyo nature yake angĩkorwo nĩyo nature yake nĩ gũgũkinyanĩra ũtongoria nĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa marendwo makorwo magĩkinya thĩinĩ wa ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũka hau o hanini tu nĩgetha tũgeithie no tũtarĩrie hau no kĩgwete kaũndũ ga kwambĩrĩria rĩenda gũkwĩra Absa yũkĩte o harĩa ũrĩ ĩno nĩ vengi ĩrathiĩ na mbere na gũgũkinyĩra ũtungata wa vengi ũgatambũrũkio kũhĩtũkĩra agents mena agents matanyihĩire 8,000 guothe bũrũri-inĩ nĩ kuga no ũrĩhe rent no ũrĩhe school fees no ũgũre tokens no deposit mbeca thĩinĩ wa agent waingĩra nduka ya agent o hau hanyu gĩcagi-inĩ ũgwĩka maũndũ maya mothe no wĩke withdrawals no wĩke deposits na deposits nĩ free na nĩ instant ndũrabatara kũhinga wĩra waku nĩgetha ũthiĩ kũraya Absa me hau hakuja mheshimiwa Ikonya thengio na ndombe tucokerie Ngai ngatho gutigana haha Wednesday na guka muthenya wa muthi kiume kiu giothe nĩ Ngai ũtugitĩire koguo nĩ ũndũ wa mwega tũkũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke na mahinda magũka gũkũ thĩinĩ wa baratha amũkĩra ngeithi na njĩra nguhĩ mũno kuma kũrĩa gwitũ Kiambu ũithĩtio nĩ ithe wa Mwai Richard ũkageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Wanja wa Sonry Motors ekũrĩa Delview na rĩu gĩkama Wanja rĩu aranjĩrire ũguo tinda ũkĩnjĩra ngwereria pickup yakwa rĩu enayo ĩretwo Mahindra Scorpio pickup 4x2 ina nginya reverse camera na screen nene mũno radio agũkwenderia milioni 3 tu 3.2 million ĩĩ no gĩthiĩ kĩro ũguo tu nyoga nĩ ithe ndũkĩoĩ harĩa reke tũkende twena na mũndũ gwĩtwo Dan contractor amũgeithĩtie nĩ ngwenda kũgwetwo kaũndũ kamwe tu ga kũrĩa gwitũ Kiambu na nĩ ngwenda kwambũgeithia andũ a ndũnyũ ya Kangangi mũno na thoko ya Kangangi nĩ renda gwakwo gatonye na nĩ wega tugete nĩ gũkoretwo na bara ya thoko gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari cia matũra county and national government national government nĩ raka thoko ya Kiambu kũrĩa ĩrĩ ngumo mũno ĩtagwo thoko ya Kangangi na nĩ wega thoko gwakwo na andũ a thoko ya Kangangi matirĩ na thĩna na thoko gwakwo that is number one though nĩ gũbatiĩ gũkorwo na ũnyitanĩri wa national government na county government project ĩgĩakwo tondũ finally thoko yarĩkia gwakwo ĩnengeragwo county Iran na utilities ciothe ikaranwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo county government koguo nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na mĩario gatagatĩ ka county government na national government maũndũ magĩkwo ndaiga ũguo tondũ wa kĩ tondũ nĩ kũrarĩ na mũcemanio ira ũretĩtwo nĩgetha ũhoro wa gwaka thoko ũheanwo na andũ a thoko ya Kangangi maraheo kiumia kĩmwe tu mehere thoko ĩyo nĩgetha yakwo meaning ira kũrarĩ Tuesday mairo by Wednesday next week gũtikanakorwo na mũndũ thoko andũ a Kangangi nĩ makaĩte mũno na maraiga ũndũ ũmwe mũhũthũ mũno makaiga atĩrĩrĩ nĩ metĩkĩrĩte thoko yakwo na matirĩ na thĩna no makehoya makaiga atĩrĩrĩ tũrorete mahinda maritũ mũno marĩa andũ makorwo magĩtwara ciana okorwo nĩ form 1 next year nĩ hingo ciana iratwarwo okorwo nĩ irua okorwo nĩ maũndũ ma thigũkũ na kĩ makaiga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo maritũ ma mũtũrĩre makehoya wakamwĩra county government yũkĩte ĩkĩmonia harĩa mekwamba gũikara ihinda rĩrĩ thoko ĩgũkorwo ĩgĩaka makiuga atĩrĩ ithuĩ tutikwenda maũndũ maingĩ twĩke favor ĩmwe tu twĩre January 1 tũtikanareke kũndũ kũrĩkũ mwake thoko tondũ magĩtũrĩte kũu na matũrĩte mendetie hana ũguo no nĩ ũndũ wa interest ya mũndũ wothe makaiga twĩtĩkĩriei January 1 tutikanagĩũke thoko tondũ kiumia kĩmwe nĩ kĩanyiha mũno and request very reasonable request very reasonable tondũ marerwo atĩ mathiĩ barabara ya Kiambu nĩ ũmĩũĩ congestion ĩrĩa ĩkoragwo kũu surely gũkorwo gwĩ kĩo nene mũno andũ acio nĩ matwarwo tondũ nĩ andũ na njĩra ya mũtaratara na ngũmwĩra andũ a Kangangi mũtigetĩkĩra kũhoga hagagi ũguo tondũ nĩ mwĩtĩkĩrĩte thoko yakwo hoyai nginya mweri 1 January thoko yakwo marahoya ũũ no marahoya thirikari ĩrĩkũ iyo rokete kumera ni raka ni national government yani tondũ wa rĩrĩ nĩgetha hagĩe na consultation between county na kĩrĩa nĩgetha andũ aitũ mathamio na njĩra ya wahome aroria kana nĩ megũthikĩrĩrio ũngĩigua mũndũ wa ndoreke ngwĩre andũ mendaga kwĩyumia reke ngwĩre between the two governments nĩ rĩkũ ĩno mũra make request harĩo nĩgetha rĩrĩ request yo rĩ implement on try make to both governments makorwo na consultation between the two governments tondũ ũcokeririkana wĩra wa gwaka thoko is a devolved function nĩ wĩra wa county no tondũ nĩ gwakĩgire na bara ya gatagatĩ ka county na kĩrĩa na tibara ya mbere tũraĩ na ngĩthĩka
andå itå marehirwo maendereo mathiä na ngå menya kå rä a maima but you see reke hagä na mä ario gatagatä ga county na national government na andå ä na kä wanja gä gå kä heana ithe hati county ä u rä u handä kauntä kå heana nä kä ndaiga andå itå nä metä kä rio nginya mweri 1 Januari nä getha ndeo kauntä kå ya mabanga ini taingä ra ndeto ä no ya maå ndå maya tå ingä re ndeto ä no tå ronire ira ya må ndå å gwä two Aden Duale twambe tå yå rie atä rä rä who is Aden Duale wa mbere kä ndå kä rä a oäkaine nakio kä nene må no is a politician and a good politician. Aden Duale akoretwo MP miaka 20. Aden Duale ndi akoretwo leader of majority wa bunge wa kahinda kaigana ona. Na nie ni ndaigire na ni nderire andu aria twari nao. Haria mundu gwitwo Aden Duale athureirwo gutuika minister wa ũgima wa mwiri. Ni ndamenyire ni gĩa thongomana. Ni ndamenyire ni gĩa thongomana because ohoro wigi ũgima wa mwiri ti ohoro okwenda gwikirwo itheru na ni ohoro okwenda kuheo mundu competent. Na niyo ngejuria Duale is not a competent administrator ugikati ta ministry yo. Why so? Tadu tuonete, you know, you prove yourself. Tarakaja begure twabira munene wake ugwitwo president. Ni drama kire jigwite president arugamite akaiga atiriri ati thu ciake ni iconokete ni tondu maundu maria mesiragia ndangihota riu ni arikitie kumahota ati ni moigaga ati mugakararia ati ndijota kurugamia ugima wa mwiri riu kirore ica. Can you imagine president riu achigo ni moigite thu ciakwa ati uhoro wa githomo ndikahota kubanga mwirorere yure ndi ubangite. Can you imagine ujikoro president we mwenye ni convinced ati thirikari ndireka wega kono ta mbia cigeranio ta imagine president yakiruga mbaka igoguo nyamuno ya shanikio kindu kiria gikofofanite pio thiini wa bururi uyu na nikindu igatiriri bunge members of parliament especially aria na guheana example na kule gitu Kiambu ni gukoretwo na problems maingĩ muno megie thibitarĩ na ũgima wa mwĩrĩ na nĩndĩraiguire ũgĩtarĩria haha wega muno demonstrations iria irabangwo nginya nĩ politicians me Kiambu abunge me Kiambu actually abunge a Kiambu acio marabanga magabangira wa matangi magĩrĩirwo no gũkorwo magĩbangira Duale tondũ wĩra wao wa ku oversight magĩbatiĩ gũkorwo makĩ oversight minister wa gĩbũrũri ũyũ ũgwĩtwo Duale na koguo Duale kĩndũ kĩrĩa arekĩte nĩ atĩrĩrĩ Duale ndarendaga gũcokia kĩũria Duale ararĩ mũtindĩke nĩ ndeto nĩ tondũ wĩira wĩho na study ĩho nginyanĩru ya atĩ SHA ndĩraruta wĩra na rĩu koguo aramenya atĩrĩrĩ the politician that he is egũtũmĩra njĩra ĩyo ya siasa ya kũmakobobania na nĩ arahotire by the way tondũ finally ndaracokia ciũria rĩu koguo we ũngĩmũria Duale harĩa rĩ angiuga nĩ ararĩ na nja ararumwo ndanaheo mweke wa gwĩka atĩa wa gũcokia ciũria na ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩgĩtũmĩra na tondũ nĩ gũkorwo na cabinet reshuffle na rĩu haha nĩ ndambia kwaria ũrĩa ngũheaga ndeto cia haraihu nĩ gũkũgera reshuffle very soon nĩ wa Gideon haite igĩrĩ he andũ erĩ cabinet secretaries mekuo na meharĩrie he erĩ megũkũra arĩa megũkũrithio nĩ Mount Kenya nĩ akane most likely Mount Kenya nĩ megũkũrithio nĩ wanyita most likely Mount Kenya nĩ megũkũrithio ona ũrĩa ũmwe ũgũkũrithio tarĩ wa Mount Kenya ũgwĩtwo Kipchirchir gũtwarwo nyamũ ĩno ya mũrũgamĩrĩri wa tũmĩtaga atĩa ũyũ ũrũgamĩrĩri aruti a wĩra othe a bũrũri public service chief of public service ahota gũtwarwo no there is the one who sits at State House okay ahota gũtwarwo kũu tondũ kĩu gĩtĩ nakĩo nĩ kĩrenda anyway ndekendiga maũndũ maingĩ no nakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũhoro ndĩragũtemera o haraihu nĩ gũkũgĩa na cabinet reshuffle ĩyo ĩgĩkwo nĩ njũria president atũteithie please atwehererie mũndũ ũgwĩtwo Duale ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ okay kwĩra atĩrĩrĩ andũ a Mount Kenya arĩa mũndũ wothe cabinet secretary wa Mount Kenya wĩ thirikari-inĩ ambia kũmaka nduĩka ndĩ ikonya mũndũ gwĩtwo Duale nĩwe wĩkĩtwo reshuffle iria nyingĩ mũno ekĩtwo reshuffle nyingĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ o mũndũ ndakũria atĩrĩrĩ politician wothe nĩ abataraga mũndũ wa kũruta wĩra ũrĩa mũru na mũndũ wa gũtĩkaga blame gũtirĩ mũndũ ũĩ gũtĩki blame na mũndũ wetĩkĩria kũhakwo gĩko nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Ruto ta Duale koguo harĩa Ruto aramenya nĩ he gũthũku biũ na nĩ he ndaka na kĩĩ nĩwe mũndũ ũrĩa ũngĩmũkĩra ndaka atekũmaka amĩrĩe na amĩmerie na igue na somebody Duale aya ketobe tutivia hanini gioka guka hali wege kama thaigiri na ndagika 40 matha ukimenyithio ni Sawa Lotion nimo maguta maria marutaga wira ngothi-ini yaku kwa ihinda iraya
maigaga ngothi yaku irurite o wega na iri njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin iria itumaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter iria itumaga ngothi yaku itheuke. Oho mundurume agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ore fresh, ore mutheuku, orurite na ore na mutarariko wa kuguciriria muthenya ore wothe, ore na Sawa Lotion. Mwareki wa Wonjoria ukireherwo ni Safaricom Business. Wagi wa ngombo ni umwe wa maundu maria makoretwo mari muhinga munene hari kugacirithia urimi bururi-ini. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa urimi makiria kuma gicigo gia gatagati ga bururi maugite honge cia uheani wa ngombo ikoretwo igitigira gukombera arimi ngombo kumana na mogwati matiganite, undu uria maugite no thirikari ikorirwo ikiingirira niguo guteithiriria murimi amukire ngombo icio. Most financial institutions shy from lending to farmers. Perceived and real risks. Perceived risks because, of course, of the climate and non-performing loans that is associated. Real, because when you look at, again, like we just said earlier, the erratic weather conditions, you may actually finance a farmer and there is no produce. So as financial institutions, some of the things that we are asking is, one, can we have credit guarantees so that financial institutions do not have to bear the credit risk component that comes with financing farmers alone. Anyiti itemi aya maugite hari bata gukorwo na unyitaniri gatagati ga thirikari na honge cia kigena niguo murimi akorwo akiguneka na ngombo icio cia urimi. The best system of unlocking some of these opportunities is where we talk about PPP or public-private partnerships, so that you'll be able to have like financial institutions which would support with the finances. Maunimo marikiarikine kia wonjoria ihinda-ini riri gikwendera wari wonjoria-ini waku citagwo gikama wa Mwaura. Kameme kayo ka muingi tuma kiarikine gia thuguri wareherwo ni Safaricom Business. Ikoretwo iri miaka 16 ya gukuhe technology uge oro ndomwe na gukunyitithania na aria ofataire niguo gukuria biashara yaku. Kuhetokira mutaratara wa Grow, Safaricom Business ne hotete kuhe akenya aria mari biashara-ine urutani oro ndomwe na kumateithia gukinyira thoko iria cingimateithia gutheremia biashara ciao. Safaricom Business, powering progress. Ke tuthie na mbere thiini wa baratha na nä gå kwä ra horo wa kambuni ä no ä tagwo Herensia. Ä no nä kambuni ä koretwo wendi-inä wa mä gå nda thaa icio guo mena project menayo ona ĩretwo Herensia project very prime thĩinĩ wa Thika Superhighway barabara-inĩ ĩtagwo Bob Harris Road. Gũkũ nĩ kũndũ mekĩte maũndũ maingĩ na ndakũra nĩ mairigĩte magekĩra kĩhingo nĩ gated community for sure. Gated community no mwaka ĩkorwo ĩna gate, magekĩra kĩhingo maũndũ ma security magekĩra mũno, magacoka makenja maĩ ma borehole ciaya ici makagayania magatigia kũndũ gwa community center, kũndũ kwa andũ gwĩkenia, fitness facilities, kũndũ kũrĩa gũgĩkorwo na commercial hubs. Maũndũ maya mothe thogora nĩ 4.2 million na mbeca ici no ũrĩhe kahora kahora. Okay, kwĩna wĩyathi atĩ we no wake nyũmba ĩrĩa ũkwenda gwaka, na mũthenya wa mweri ĩmwe mweri wa November Herensia nĩguo magĩkorwo makĩheana titles. Namba yao ya thimũ nĩ 0798 444 111. Kĩatũthi gwĩka mama Mwaura ino ya Kibagedi nyanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ Gatonye itanakinya kwĩ Duale rĩ nyambe ngathĩrĩrie mũmbunge ũyũ wa Kitutu Chache South aretwo Kibagedi tondũ Kibagedi arakinyire handũ arona onawe Duale nĩ ũkire mũno, nĩ ithuĩ tũgwĩtire no nĩ wora dictate ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩgũthiĩ na mbere. Duale Gatonye rĩ aretĩtwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo thutha wa kamĩtĩ ĩyo gũthiũrũrũka bũrũri mũgima na mararĩ na point hakuhĩ 18 iria mangĩenda kwarĩrĩria na Duale ciĩgiĩ SHA, na majority of Kenyans maugĩte ũgwati ũrĩa wĩna SHA nĩ atĩ nĩ ũkũhotomia rũhonge rwa ũrigitani kana rwa ũgima wa mwĩrĩ kaba gũcoka harĩa hegwĩtwo ha NHIF angĩkorwo maũndũ maya matigũkorwo makĩmũrĩkwo. Na ndĩreciria kĩũria kĩa mbere kĩrĩa rorĩtio rĩ
nĩ aya makoragwo makĩmũrĩka ũrĩa system ĩno ĩraruta wĩra. Gũtirĩ kĩũria kĩũragĩrwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kana abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ ta kũũrio nĩ aya manager gaca. Kiu gĩtirĩ kĩũria kĩhutagia ngoro kana gĩkahutia harĩa hatagĩrĩire thĩinĩ wa system ya mũndũ wothe umĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Na ndĩragĩciria thutha wa kũhũrwo cabi ĩyo rĩ nĩho arambatĩrire na marakara. Nake Kibagendi arakĩmwĩra tũtigũtinda gũkũ ũgĩtwĩra ũrĩa tũgwĩka, cokia ciũria iria tũrakũria. Nake mũndũ ũrĩa tondũ nĩendete kuonania niĩ ndĩ minister na nĩndĩ ndatuĩka majority leader gũkũ na nĩnduĩkĩte mũmbunge kwa ihinda iraya, inyuĩ mwĩ juniors, we Kibagendi na women rep wa kũrĩa Nandi ũgwĩtwo Cynthia, inyuĩ mwĩ juniors. In fact nyinyi ni one term. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩ gũkũ. Nĩ ararĩ na mwĩtĩo na kũhũra gĩthũri. Nyanjĩrĩrie na nyongere na kuga atĩrĩrĩ, Kibagendi nĩ aronanirie kana andũ a Kitutu Chache South ni maronanirie ni macagũrire mũmbunge ũngĩaria. Na to kwarĩrĩria andũ a Kitutu Chache no arũgamĩrĩre bũrũri thĩinĩ wa ndereti mbunge-inĩ. Ũguo noguo, in fact Duale arenda kũ-intimidate women rep wa Nandi ũgwĩtwo Cynthia. Na akĩaramwĩra niĩ ndũkũ-intimidate, ndũgũka gũtwenderia guoya kamĩtĩ-inĩ itũ. Kũrĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ ithuĩ ũroka kũhe ũhoro kana nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũria ciũria, we nĩ wotuĩkire nĩ wogũtũthamakĩra. Koguo ngapongeza mũndũ ũcio ũgwĩtwo Kibagendi na Cynthia wa kũrĩa Nandi. Ngeyũria atĩrĩrĩ, ona twĩ baratha mũthenya wa ũmũthĩ, he Mũgĩkũyũ, he mũmbunge wa Mount Kenya arĩa tũcagũrĩte ũngĩrũgamana na Duale kamĩtĩ-inĩ? He mũndũ ũngĩũria thirikari kĩũria on behalf ya bũrũri mũgima? Tondũ SHA tũtiraria nĩ ũndũ wa Gatanga kana gwitũ gwa Koimbũri kũrĩa ngĩkomaga, tũraria ũhoro wa bũrũri mũgima. Nĩ kũrĩ na mũmbunge ũngĩrũgama atarwo atĩ ona niĩ no ndũgamĩrĩre bũrũri gwakinya nĩ SHA, no ndũgamĩrĩre bũrũri gwakinya nĩ capitation, no ndũgamĩrĩre bũrũri gwakinya nĩ maũndũ ma housing na njũrie kĩũria kĩrĩa kĩo? Ũngĩrora mbunge ona ndereti iria ikoretwo ciĩkuo, tigakorirwo nĩ maũndũ megiĩ mbeca, mũndũ wa kĩharo nĩ agĩkoragwo moĩ wega mũno. Gũkũ kũngĩ guothe tũkoragwo toro, na nĩ ihinda ikinyu rĩa kwĩyũria atĩrĩrĩ, kinya 2027 gũtiramakania wĩ mwena ũrĩkũ. No nĩ atĩrĩrĩ, we tũgacagũra rĩ, no ũhote kũrũgama kũrĩa mbunge no ũrute wĩra wa representation ũrĩa tũgũtũmĩire kũu, no korwo nĩ ũrarũgama ta mũmbunge wa kĩbũrũri, tondũ mbunge ĩyo nĩ ya kĩbũrũri. Ngĩrĩkĩrĩrie na cia Duale njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ akoretwo thĩinĩ wa ministry ĩtagwo ya defense. Na ndĩreciria nĩ ũndũ wa kwĩhũra gĩthũri ũũ wothe rĩ, mũndũ ũyũ Jessica, mũndũ ũyũ nĩ eyaguria mũno. Gũkũ gwitũ tũtiendaga mũndũ ta ũyũ, na ndĩreciria nĩ Jesse ya mũtindĩkire amba wehere. Akĩrĩgwo kwĩragwo ũyũ ũretwo Mũturi, twathiĩ hĩndĩ ĩno wa ndwara gwake gũkũ, twathire kũmwĩka interview rĩ, he tũbeca twetereirwo environment. Nĩ ũraririkana? Tũtũ twarĩ twa mĩtitũ, tũtiathiaga kwĩ treasury, tũkaga direct. Koguo Duale agĩtũmwo kwa environment eterere tũbeca. Asa tũtiokire. Koguo gũkĩoneka atĩrĩrĩ, twamũtũma kũndũ gũtarĩ kĩndũ. Nĩkĩo wonire arutwo ona ndaikarire environment, nĩkĩo wonire arutwo na ihenya. Na angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩtũma ministry ĩyo ĩkobobane ĩretwo ya health, agĩkorwo kwĩ mũndũ ũtangĩ make progress, na nĩ ngwenda ũrore ũrĩa kũhana atĩ Duale atuĩka minister wa health, nĩ thibitarĩ cigana irĩgĩstĩtwo na haha hegwĩtwo kũrĩa kwĩ biacara nyingĩ mũno gwĩtwo Isiri, na nĩ thibitarĩ cigana irĩgĩstĩtwo na kũrĩa rũgongo wa bũrũri. Tũthiĩ tũrore wega wone kana nĩma he means good for the Ministry of Health. Mangĩhota kũng'ethanĩra na Duale, twĩ nao ega piũ mangĩgethanĩra na Duale na mamũkũme na mamwĩke atĩ problem nĩ ruga ĩrĩa yaragio kũrĩa maretĩkĩria Gĩkũyũ. Woneka Wanjikũonania tũtikĩrĩ nao qualify, maretĩkĩria Gĩkũyũ, wone ambunge itũ ũrĩa manjĩkorwo na point, korwo nĩkĩo kĩaragio. Ona no ngũrekana na Ikonya
ona mangĩtĩkĩrio Gĩkũyũ ona mangĩtĩkĩrio marie Gĩkũyũ rĩ mangĩũka gũ support ũguo Duale aroiga no tarũ mũthĩ ũngĩthiĩ haha itũũrie mũmbunge witũ Othaya tondũ nĩ akĩaragia Gĩkũyũ kĩega mũno na he's a very good gentleman ũngĩmũria thaa ici icio ũthiĩ harĩa arĩ ũmũria angĩkwĩra SHA is working kĩu nĩkĩo angĩkĩrĩkĩria Gĩthũngũ hau rĩu akwĩre SHA nĩ ĩraruta wĩra na agũtarĩria wega mũno ũrĩa ĩraruta wĩra na nginya onayo ũtuĩke convince na thiũ inũka wĩtĩkĩtie nĩ ĩraruta wĩra. It's not that they can't communicate in the language nĩ atĩ nĩ metĩkĩtie ũguo kao mararĩ gĩikaro-inĩ kĩu mũmbunge witũ ko ararĩ hau angĩrauga ũguo Duale aroiga mũngĩrariga gwa atĩrĩrĩ aya mokire marĩ erĩ kana mokire hamwe angĩrora Kibage ndikira we that's the problem we are having ũthiĩ na mbere na iyo nĩ rũrĩa oversight na Gatonye itanathi na mbere harĩ kĩrĩro kĩingĩ mũno ndĩrona mĩtandao-inĩ ndio nĩkĩ kĩratũma andũ marĩrio mũndũ wĩ mĩtandao-inĩ nĩ arona kĩrĩro mũno kĩrĩro kĩingĩ mũno itaramenya nĩkĩ andũ marĩrio piũ ndĩrona tũ emoji twa maithori ndio nĩkĩ kĩrarĩria andũ kĩroko gĩkĩ kahe andũ haikio tia gas nginya Osoro my friend Osoro MP na nĩ MP nĩ nginya Ndoni ndiramenya nĩkĩ kĩrĩriria andũ rũcinĩ ndio ko nginya kwĩna kaũndũ wekarathi na mbere tũkũmenya tũgĩikaranga okay ũhoro wa Duale nĩ ndĩkĩrĩria tondũ gĩkamana no rĩ marĩrĩria wega ũhoro waguo rĩ reke njuge atĩrĩrĩ ona nĩndathikĩrĩria Duale akiuga atĩ ona no athurwo no acoke kũrĩa Garissa town na athurwo rĩngĩ MP na acinde no menye Duale no akorwo athurĩtwo na kura iria nini mũno bunge gwĩciria kura cia Duale iria mũrehaga bunge to be very honest rĩ nĩ cia polling station ĩmwe gũkũ Kiambu sure it must be that koguo akĩhũra gĩthũri ũrĩa angĩcoka aiganaine na MCA ona ndaiganaine na MCA wacigũna na kura nyingĩ gũkĩra Duale of course na nĩkĩo ehuria gĩthũri ũguo maita maingĩ mũno but it's his right on a politician oguo mũno iga inyuothe arathiĩte committee-inĩ ĩyo neno nĩyo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũkoragwo wĩ deep wa committee deep wa politician parliamentarians MP ucio niguo wira wake ukorwo ri critical tondu ugigakinya gutwarithia mundu ta Duale uhoro-ini wigie afya no nginya we mwenyewe wambe ukorwo wikite research iyo na nikionaga maita maingi ministers magitwo mbere ya committees ri andu aria makao mari committees cio ni andu makao mathomete kiria ndiroka kumuria tondu ndungiuka kuria mundu ciurio uguo taramenya we where you are leading koguo hau ni habataraga meciria muno na nikio raigo ikonya akiuga atiriri tiga harehirwo Gikuyu ri andu aingi muno matingihotana na uhoro ucio but hau ni ho riu role yake rakiri na augo mwatariria Duale ni politician ni mwana siasa akiko ni amenya kaundu gaka ndai na fatana ugatariria muno ri ni gukahorithia tu giciaca uguo tunakahane tari undu munene kugaga na horo ucio gathi uthire koguo no tuge MPs ni magwire mutego-ini wake of course maragwire partly no aria uronaga makimutindika muno nio mataragwire tondu ni maramenyaga what he is doing this lady etagwo Cynthia wa Gwicia wa Nandi County ni aramwitariragiria wega kuga atiriri ndagetikirio athii na mbere na ku abuse uguo abuse committee iyo na maratwarana wega muno akimwira atiriri either uthure this Cynthia no ramwiraga either uthure gutuika minister kana ugicoke bunge no riu ukiruta wira ucio wira turaruta urageria gutubundithia koguo position ya atiriri Duale was not supposed to be the minister for health ogithoma the other my friend Gatonye one ministers are health makoragwo maria no toria tutinda tukiuga horo wa minister wa ICT uria tukonake guku Kenya ogithoma thiini wa bururi uyu one ministers ICT uria makao mahana my friend ucoka cirie niki twina kio guku Singapore turero tugukinya 2052 ucia tugakinya na kuria 2070 akor turathi uguo tuthiite right now agucio uguo ikonyoiga ako ni hari kinya kahinda karitwika nikukona reshuffle ya cabinet eke Duale eherio ringi riria rigakurio kiuria kiu augire atiriri ndikeherio narua tondu ndina mibango ndinayo thiini wa ministry no ya health ngwiciria mibango yake niyo ino ni turakio miona hari akinyite I don't think he's a minister who is supposed to be serving thiini wa bururi as minister for health ni ethero kaundu kangi ga gwika ministry ya health ndigwiciria niyo ikoretwo Gatonye ni wega kuongerera agitoro gwa semiari nari chairman wa committee ori ari director wa health bururi mugima sure Nyikal akiri apukoseri ndagitari mwenyewe ona pukoseri ni surgeon koguo andu acio me hau ri they understand health more than Duale
in fact he umwe uranjirire atiriri wa chuka igamba ng'ombe aranjirire ndwari araugire mundu wa kawaida arire haga 650 aranjira kwao ri ni manegociate na saa na mundu ni arahota kuriha magana maigana koguo ndwari ona ndoi uria saa iraruta wira na ni arokite na mwangangi hau no ndagitikira mwangangi arie kana PS witagwo rungarie riu tondu we ni politician ri arenda guthaka siasa na health reke mweshimwa mutonya turikie ndeto yo ya ugima wa mwiri tone direciria maoni maku no ta macio we no gutwambiria ithaa ringi he Paul erekitwo ni wa Kiruba akoria horo wa no togiuga no kingpin gicione kia Mount Kenya gwiciana ramionire na gikondu mionete ndamionire good gikondu mionete no merore banyara ndeto yo to conclude ndeto yo nakuga atiriri wega andu afururi mamenye ati bunge tugaga irutaga wira thiini wa committees sure true bunge ikioneka ria twirораgira bunge itunganite iyo iko display but wira uria wa bunge munene urutagwo wira thiini wa committee koguo uhoro uria urari committee-ine ti uhoro wa itheru hau niho bunge irutagira wira uthurimi uria marathurimaga niho uria bunge ri ubati gukorwo igika na ndwara chairman wa committee yo ni mundu ukihekete gitio na ni ndagitari ni kugu ndware akirehe ithako horo-ini ucio ni uhoro utari mwega no ni ona ndira mo understand tondu wa riri nie ndiri undu toyo njui na aria maranjuria ciuria ni masajon that one goes back to riri haha gikamagweta na ni wega twiri andu itu atiriri tugithura andu taru for example ni ndari MCA na ndaikaraga committee the lead of majority to tiria nini tarekia point ndaiga atiriri aturathura MCA wa certificate iri akoragwo nayo no ya bathi na driving license ucoke no urathie agie na wigiririki wa guthurima CC wa health wikite degree ona ngimwira maundu maria kumwira no kumuheria kumenya ndadange meya kana makati na ni mwathuri MP ati tondu tu ni mwana wa single mother ati ni mwana wa single mother ona kiria riu anene tu mweshima mutonya gukahari pole sana na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM mutambo ukimenyithio ni Absa Agency Banking tori na makiria ma agents girinyanya guothe bururi-ini gukuhotithia we kwamukira motungata ta kuriha rent kugura token kuriha fees ku withdraw hamwe na motungata mangĩ maingĩ ndugathinĩke rĩngĩ ũgĩteng'era bengi ĩtanahingwo nĩamu motungata mothe ma bengi no mone hau nja na agent wa Absa mawatho na mitaratara kũrũmĩrĩrwo. Absa, your story matters. Absa is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme kayo kamoige ke ne tuguthi na mbere thiini wa baratha wa mohoro ma thaa ithatu no thaa icio no ndirathi na mbere gukwira uhoro wa kambuni ino ya Uwezo Maize Millers. Aya ni makoretwo mena wira mwega wa guthia mutu agikono wendete ngima soft na ngima ya white ngima kuruga na ihenya wethi nduka-ini ugure mutu witagwo Yetu Plus Premium. Ngima ya mutu wa Yetu Plus Premium iheaga na ihenya ogwo we utumagira o kamwake kanini ugaikora no wahonokia mbeca ciaku urite Yetu Plus Premium ukoragwo na guarantee ati we no waria kindu kina oguni mwiri-ini. Uyu ni mutu uthondeketwo ni kambuni ino ya Uwezo Maize Millers. Kwaraniria nao namba ya thimu ni 0758635890. Wacha ni kushow about my boyfriend Kevo. Yeye who reply text after 3 business days, calls, he, kila siku, I'm busy. He once wished me happy birthday in November. Yangu ni May. Hey, Kevo. Stingy, unapologetic, clueless, chairman wa kubangaiza. Lakini, bado ratio yetu ni next month. Juu akipika ribs. Want to be unforgettable? Prestige Margarine delivers the finest taste and quality, whether you're cooking, baking, frying, grilling, or just spreading. Prestige, tried and tasted. Thirikari ya Murang'a nimekumenyithia muingi na nyiti itemi meharĩrĩria ma guthondeka the Murang'a County Draft Valuation Roll 2026 na nĩbagĩte mĩcemanio ya muingi na nyiti itemi wabici-inĩ cia sub county tao gatatu tarĩki 22 mweri ũyũ. Kandara ni Kandara Children's Home Hall Kandara, kĩgumo na mũthubari wa mũthithi ni kĩgumo CDF Hall. Uruti wa mawoni ũrongoreirie kuonereria muingi ũigĩrĩrĩki harĩ kuharĩrĩria property rating na valuation roll, kuheo forms cia rating iria irahũthĩka icigo-inĩ ngũrani county
TV guthikiriria ciuria mawoni na mateta ma muingi megie mutaratara uyu na kumacokia uhoro makiria no utume mawoni kuri email cecmlands@moranga.go.ke kana utume kuri PO Box 52-10 200 Muranga makinye mbere ya gatano tariki 31 mweri uyu. Haya, no turathi na mbere ha mitambo-ini ya Kameme FM, no turathi na mbere na gucũthĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa magĩkorwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. No reke nyambe gũtarĩria ũhoro wa bengi ya INM. Kĩhĩtahĩtano gĩkoretwo gĩgĩtwo Shinda Milioni na INM Bank. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ gĩcokete ũrathiĩ we akaunti-inĩ yaku ya bengi ya INM ũgekĩra ciringi 2,000 peke yake. 2,000 nĩcio ũradeposit thĩinĩ wa akaunti yaku, we ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa draw, wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi 50,000. Andũ 10 marahotana 50,000 na mũthia-inĩ wa mweri kũrĩ andũ nao maracoka makehotanĩra ciringi 1,000,000. Tayari milioni ya mbere nĩ ĩthiĩte. Cio ndo wa mbere. Wa kerĩ, kambuni ĩno ĩtagwo Uwezo Maize Millers, nĩ ndakwĩra mena mũtu wa ngima ũrĩa ũraruta ngima classic. Mũtu wagĩrĩire mũndũ wothe, nĩ mũtu fortified, nĩ kuga nĩ wongereirwo nutrients. Mũtu ũyũ ndũrĩ na aflatoxin, nĩ KEBS certified, na thogora nĩ mũbacĩrĩre na wonekaga nduka-inĩ mwanya mwanya, supermarket ona nduka yaku nawe. Namba ya thimũ nĩ 0758635890. Tũgũthiĩ mohoro-inĩ. Thutha wa mohoro tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa baratha na gũcokerera namba ya thimũ ya Herencia nĩ 07984441. na nĩ ndakwĩra mena property njega o haha Thika Superhighway exit 16 ũkũgerera Bob Harris Road. Gũkũ nĩ kũndũ mekĩte maũndũ maingĩ, makairiga nginya makenja maĩ ma borehole. Thogora nĩ 4.2 million na no rĩhe mbeca icio kahora kahora. Gũkũ nĩ gated community controlled development mũno makĩria. Ona kũhana ũguo we no wĩcagũrĩre design ĩrĩa ũrenda gwaka. No marĩrie namba ya thimũ nĩyo ndakũhe, na mũthenya wa mweri ĩmwe nĩguo magagĩkorwo mena ũheani wa title. Igongona rĩrĩ nĩ rĩgagĩkorwo rĩgũkinyĩra 1 mitambo-inĩ ĩno ya Kameme FM. Tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ithatũ. Ũyũ nĩ ũira wa arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra data bundles na cashback coupons na Stahili. My name is Randy Moses. I first heard about Stahili app through a friend and decided to try it out. Since then, I've been receiving 50 MBs of free data just by answering short surveys and giving my feedback. The rewards are instant, hakuna long story. I've also received cashback coupons when I shop in some of the major supermarkets and on items I used every day. It's simple, convenient and honestly worth it. Nimezawadika na Stahili. Niweiguira, download Stahili app kuma Google Play Store, wekira promo code Kameme TV. Ucokie ciuria nini, uscan rediti ya ETR rĩrĩa weka shopping na wambĩrĩrie kwamũkĩra iheo. Zawadika pap na Stahili. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka ithatũ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ I&M Bank. Mbeca ciaku rĩu no cikũre o na ihenya rĩrĩa waciga harĩa hagĩrĩire. Shinda milioni na I&M Bank. Deposit ciringi 2,000 akaunti-inĩ yaku, wĩgwatĩre point na ũingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra. O kiumia ahotani 10 marainũkia 50,000 Kenyan shillings, na o mweri mũhotani ũmwe wa ciringi 1,000,000. Oya mweke ũyũ, save mbeca na I&M Bank. Deposit maita maingĩ o ta ũrĩa kuohoteka, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Campaign ĩno yambĩrĩirie tarĩki 12 August na ĩgathira tarĩki 12 November mwaka ũyũ. Shinda milioni na I&M Bank. I&M Bank. On your side. Terms and conditions apply. BCLB number 260. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. Harĩ na wongerereku wa mitino ya bara ĩrahurithania na twana tũnini, na tona nĩ wega tũke thukuru tondũ nĩguo rĩ hakuhĩ na ithuĩ twarĩrie ciana, tondũ na thimũ ici cia digital cia touch ciina andũ akũrũ na gũkĩra niĩ na nĩ marahota gũcitwarithia. Kwa ihinda rĩrĩ kũringana na ũrĩa thirikari ĩno ĩkuo ũrĩa twarĩte andũ, mũndũ ndangĩhota gũcokanĩrĩria 100,000 ahote kwĩgũrĩra ng'ombe tena. Niĩ ndirĩ handũ ndĩragũagũa, ona manjĩta ona mangĩnjoha kana manyite, niĩ ngũrũgama na mũrũgamo wakwa atĩ kĩmũrori-inĩ kĩharo gĩa gũthakĩrwo na kĩa magongona gĩtigokoma wabici. Oma, wĩigĩrĩrĩku no camba. Atongoria James Nyoro na Moses Kuria kũria gavana na marĩgĩtarĩ kũnina ndũgamano Kiambu na ambĩrĩria kambuni ya Kirima Bus Services kwanĩrĩra kũiyũkia werũ rũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo.
kuma Kemoco nginya Makongeni nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thika Town kũrĩa ũratanyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Cira. Arĩ thikũ ya 140 kuma rĩrĩa marĩgĩtarĩ maigire mĩoyo yao thĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, mĩhũa makĩria kwendekithia kũninwo kwa ndũgamano ĩyo na ihenya no ĩthiĩte na mbere kũrekererio. Ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu James Nyoro oritie mbunge ya kaunti kũingĩrĩra na gũtheria ũrĩa motungata maratwarithio nĩguo gũtigĩrĩra aikari matiraherithĩka. Mwena-inĩ wake ũrĩa ũrarĩ mũtari wa President Moses Kuria augĩte ihinda na ikinyu gavana Kĩmani Wamatangi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ metĩkĩre ũmwe na kũgũagũa nĩguo kwaga kũhĩngĩca motungata ma ũrigitani Kiambu. The county assembly needs to start to be counted. I think at this point they could also be the arbitrator to tell us the truth and bring the governor and the union together for the welfare of Kiambu people. It cannot be about government, church, private sector. It's for everybody. You cannot win battle against doctors. You cannot win. It's not about who is right and who is wrong. Please sit down with the doctors. And I want to offer myself, because I have that experience, to mediate between the county government and those doctors for the sake of the people of Kiambu. Because no one is right. No one can get it right. Mũthenya ũmũthĩ nĩrĩo minista ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale gũtemania riboti ĩgiĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ Kiambu gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, agĩcokia kĩũria gĩatemanĩtio kiumia gĩthiru nĩ mũmbunge wa Kiambaa Njũgũna Kawanjĩkũ. Ene arĩa nĩo ambĩrĩria kambuni ya Kirima Bus Services nĩ manĩrĩire kũiyũkia werũ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo, makiuga ĩkoretwo ĩkĩra matua gũtarĩ na waragania. Makĩrĩ na andĩki a mohoro ene kambuni ĩyo maugĩte itacũkia rĩu nĩ rĩa gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgarũrũku ũrĩa wagĩrĩire na ũrarũmĩrĩra watho. To take over the management of Kirima Bus Services Company Limited with effect from today. For a prolonged period, Kirima Bus Services Company Limited has been run by individuals who continue to hold office illegally and in violation of the company's constitution and the law. These officials have failed to conduct elections within the legally prescribed period as required by the company's Articles of Association and the Companies Act. Furthermore, they have failed to provide accountability for the revenues, income, and assets of the company. This lack of transparency has undermined the interests of the legitimate members and the beneficial owners. Ningĩ rĩu nĩ meranĩire gĩthurano gĩa gũcagũra atongoria erũ makĩranĩra ũramati ũrĩ na ũrũmwe na wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa kambuni ĩyo ya Kirima Bus Services. Ona kũrĩ ũguo nĩ maugĩte gũtirĩ akomboria nyũmba cia kambuni ĩyo mekũhamũrithio. We affirm that power resides with the people and rightful shareholders and not with the self-appointed officials. We have therefore resolved to reclaim our company and to restore lawful, transparent and accountable management. Effective 14th October 2025, Kirima Bus Services Company Limited shall operate under the direct authority of its lawful members and the beneficial owners. As matters relating to the company operations, management and assets shall be handled by the rightful stakeholders henceforth. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki nĩ okĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa nĩ mũtongoria DCP Rigathĩ Gachagua akiuga ahagũrirwo thutha wake kũremwo nĩ gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete, no hĩndĩ rĩu aracogera mũingĩ na ũteti wa kũmenithia atongoria amwe ta ũrĩa Richard Mugwara atarĩria. Gũkũ rĩu mũmbunge wa Ndia nĩwe George Kariuki agĩũkĩrĩra Gachagua na kuga no gwĩtwa tu etuĩte mũtongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Tuwaletee maendeleo ama tusikie siasa chafu ya Gachagua? Nasema unataka kuwa kiongozi ya mlima. Ati hata wewe unajisema ndio kiongozi ya mlima. Nani alipatia wewe hiyo mamlaka ya kuwa kiongozi ya mlima? Wacha kujipatia kazi yenye jizi hatukupatia wewe. Wewe tulikupatia kazi ya deputy president ukashindwa kufanya hiyo kazi. Mũmbunge ũyũ wa Ndia augĩte kĩrĩa kĩna bata nĩ Akenya gũtungatĩrwo na njĩra ĩgwete no endete ũkurubanio wa ũteti-inĩ ũtena ũguni wa ĩmwe kwa ĩmwe. Tũhũthĩre hakiri, tũtikahũthĩre emotions. Gachagua aikarĩte gĩthaka-inĩ
umuthi ararĩrĩo na kũu gĩthaka-inĩ ũthĩra emotions icio nĩ itũmĩte ikare na kũu gĩthaka-inĩ ndamwĩra korwo nĩ niĩ ngĩnyihirie hau he mũthamaki ingĩamũrehagĩra barabara thitima maendeleo kahora itarĩ na wabithi na itarĩ na inegene ndamwĩrei mũndũ ũcio ararehaga wabithi haha ona ararĩ na andũ aingĩ ũguo mũikarĩte haha ona tigari rarĩ nyingĩ hau ndamwĩrei maũndũ macio mũtikwenda atigane na ithi mũndũ athiaga thane kwao nĩguo na woka gwene uka gucera we mugeni ukenyihia gugikiri ugu JK ni orite ya Kenya kunyita mbaru thirikari niguo makore makiguneka kubetukira tabarira itiganite cia ukuria na ni twasema uria ciekaga no gutinda kuwa bibi nituiguithanirie turute wira wangapi wananiambia nikae kwa serikali tufanye kazi tukae hapo ndani si ndio kiribotera kameme kayu ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo na muthia rĩrĩ mĩaki ngũrani ya kĩama kĩama erethagathaga gũtabarĩra irio rĩa mwana wa kahĩĩ athuri nĩ makinyĩrĩirie no arutwo arĩa megũtĩrĩra kĩrathi kĩa grade ya 9 megũkorwo makĩruithio makĩaria athuri a kĩama kĩama Murang'a marauga marigĩtarĩ atĩ kuna mathomeire arĩa ningĩ nĩ athuri a kĩama nĩo megũtabarĩra irua rĩrĩ kũrĩa ningĩ morĩtie kanitha kwaga kũingĩrĩra ciĩgiĩ marua makiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa aramati ya ũndũire Koretwo na athuri a kĩama mandagĩtarĩ arĩa makinyanĩire na arĩa makuhota kũruithia ciana ici ũrĩa ciagĩrĩire na njĩra ĩrĩa njega koguo ciruithagio no mandagĩtarĩ athuri arĩa makinyanĩire a kĩama na mahingĩtie magongona mao naguo ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ nĩ ũrekwo ũndũire witũ tũnyitĩrĩire ithuĩ Agĩkũyũ na nĩ tũkũria ahunjia acio mathiĩte na mbere na kũmenya ngũrani ya kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ na mahunjio ma Ũkristiano matafautisho na twĩtĩkĩre ona hujera mareho macokie magongona maitũ tũreko tũrithie ciana citũ cia tũhĩ wa ciana iria irathiĩ kũgimarĩra kanitha-inĩ ti kuga hena kaũndũ tũngĩhũra aca turauga kanitha ena mũtaratara wa kanitha wa mataro na nĩguo turauga kanitha nĩrute wĩra wao ĩtare andũ kanitha-inĩ no ona twoka thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ reke Mũgĩkũyũ arute wĩra wake wa kũgimaria mwana wa kahĩĩ muthia wa mohoro ma thaa 3 mohoro mangĩ gũkũnengereria ciĩhanda thaa 4 njĩtagwo Njogu wa Shira Oma woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555 Kameme arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4 arahuka negwikira gia ya gũthathaũra magathĩti Mĩkwekwe ũteti wonjoria Kameme kayu ka mũingĩ tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4 arahuka don't miss out aya kĩtũcokererie thĩinĩ wa baratha na thengio ro rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ na tutanacokereria Safaricom no marathi na mbere na gũtuga nĩ makoragwo na ũtungata ũrĩa metaga watunukiwa na kaũndũ gaka nĩ gacokete na kaenda gũgũteithĩrĩria we ũkoretwo ũkĩendaga gũkorwo wĩna ga smartphone nĩgetha mohoro magĩkĩka ũgagĩkorwo nĩ ũramona maũndũ marĩa maingĩ macokete thimũ thĩinĩ wa thimũ smartphone maũndũ ma thũgũrĩ wendia nginya vengi maũndũ macio mothe marekĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa we wĩna thimũ ĩno ĩtagwo smartphone no rĩngĩ tũbecere tũgĩkoretwo twĩ tisho kidogo no Safaricom kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ wa tunukiwa plus makahũra ithanwa bei ya thimũ ĩtagwo Neon Smart 2 ĩno kawaida thimũ yumaga 5,999 no rĩu ũkehererio ciringi 3,000 na ciringi 2,999 nĩgetha woneka nĩ ũkinyanĩire gũkorwo ũkĩheo ofa ĩno ya tunukiwa plus thimũ-inĩ yaku hihinya *544# nĩ ũgũcagũra option 0 ke tũthiĩ thĩinĩ wa baratha na tũnathiĩ ndeto-inĩ ĩno ya Kingpin na basis itũ nĩ gapolo gaka karekĩtwo nĩ mũtangathi witũ wa Shajamuka Muthoni wa Kiruba no tũrĩ hau nĩ ndĩrona andũ aingĩ magĩtwĩra break news kameme break news ndiũ nĩ news mereta rũhonge rwa mohoro mũhuhu ũcio ũrathiĩ na mbere rĩ korwo no gũkorwo na ũndũ ta ũcio rĩ mũtongoria wa bũrũri no ũngĩkorwo akĩrekereria koguo no twetereire kuma wabici
kinene agikorwo muhuhu ucio no ama no wega gukinyia hau. Of course no andu ni wega gukiuga ni marona maundu marandikwo thiini wa social media, so andu ni marona ona andu ni njui ni mathiete nginya gwa ngatheti cia mathiete nginya ngatheti ni cia India urwareherwo kiheo ni mundu kia baithikirio hete agakurehera kiheo giki ndenda ndakihora nirio rimenya ni kiriku arora nja ni uria ni baithikiri ndohoro make ndege ikiheo gigitumurwo reke tweterere maundu mo kwiragwo reke tuciume nene koguo reke twabe tukinyie uhoro ucio hau twabe tuthi na mbere thiini wa baratha ndeto ya Kingpinship ni ndeto ikoretwo ina ngucanĩrio muno no ubatie gukorwo akira Mount Kenya kuria guthie no uyu ubatie gukorwo na muthegi no ubatie kuheana direction no ubatie ku negotiate on behalf ya Mount Kenya ni uronire polo yo. Yes, ndamionire. Your thoughts? Thengio muno njitikiria he kaundu ngwenda kuhutia kaundu karia tutanarikia ngugane tumire hau ni ona ndirenda kuma na kaundu kamwe tu. Okay. Umuthi twita kaunti ya Kiambu twetereire Duale oke atuhe report ya ugima wa mwiri, state ya ugima wa mwiri na healthcare ya guku mwena wa Kiambu county. No ndi na nganja ati uhoro uria gutuhe riu gukorwo wi wama na wina wigiririki angikorwo maundu maya ndironire riu agika ira minyonyo yarekaga thini wa committee no ikorwo anything to look by. Yeah, so na digwiciria most probably ora dia gutuhe uhoro ucio. So Aden Duale ni akoretwo na maundu maingi muno, so many controversies kuma kwa environment ukarika uhoro wa Gong Forest, uhoro wa haha Kiambu Road mutitu uyu wa Karura ongoro ni hindi ria ri kwa defense rari karanginya jeshi niyo ya muregire kiuga riu mundu uyu ki, so ni mundu ukoretwo controversial muno no ndireciria nowe mwega muno kwihokerwo thirikari akorwo akigeria kurehe wagagu uria marenda kurehe thini wa county ya Kiambu. Okay, reke nyume hau ira ndireroreire poleo na ndiraikarire muno ndirari na keen interest muno ya kuona andu marari atia mahinda-ini maya uhoro wigie Kingpinship ya gicigo giki kia Mount Kenya muno tondu wa kuma hindi iria President Uhuru Kenyatta araruguririe Jubilee weru ironeka tarabda kumirurumura ni kurari na andu marari na mixed feelings kuria mashinani ringi andu amwe makaiga mundu gwitwo Uhuru Kenyatta niwe tungihokera ruriri kahinda-ini gaka niwe wina muthigi ndari auneana maundu ta macio no ni kuri angi nao maraiga kahinda-ini gaka mundu uri uraria uhoro uraria maundu matukonie uri uraria uria turenda na uria turehokera ugututwarithia hau hangi ni mundu ugwitwo Rigathi Gachagua. Koguo ndirendaga muno kumirorera na he kaundu kangi bado mundu ugwitwo wakili wa Home agwetire last time ati no wega ona tukimenyaga ni atwi nao kahinda-ini gaka twanjie gwiciria uhoro wa rucio rwitu tutigakorwo ati uria aria eri turahuranira Uhuru Kenyatta ndangirugama ringi gutwike Rigathi Gachagua ndangirugama tukorwo ringi ona tutiri na mundu tureciria tondu wa rucio rwitu. Pole irangenirie muno tondu ni irahotire kuruturura maundu macio mothe. Mundu gwitwo Rigathi Gachagua ndironire aheo 68% ya andu aria maraikirie kuna na matirari andu anini ndeciria marari makiria ma andu 120,020 aria ndironire ma participate thiini wa polio. Koguo 68% ti namba nini ukirora ati ni marauga niguo tungienda gutwarithio no niguo mwerekero uria tungienda kuoya kahinda-ini gaka wa giciasa. 22% marathire kwi mundu gwitwo Uhuru Kenyatta maraiga Uhuru Kenyatta niwe mundu uria tureciria ungihota gutuhe direction njega kahinda-ini gaka na hihi mundu ungiargue tondu point ya Uhuru Kenyatta no ithi na mbere na kuritwa especially kahinda-ini gaka kwina maundu maya riu macio gatonyetwo iga tutikumaririria muno tondu he mundu ungiuga atiriri ni muona Uhuru Kenyatta ni atuoneire turoranagia atiriri baratha eri ingi ni njira iriku huthu muno ya Mugikuyu gucoka utongoria-ini ni kuhitukira William Ruto kari kuhitukira Kalonzo kari kuhitukira Matiang'i ni twari na direction 2022 most probably kungikorwo maundu macio uguo kurahana tondu ndorona nginya kuria thingira wa iregi ni marehaririria hihi kuruturura ndeto kungikorwo na kaundu kau no gukorwo he mundu ungiangi Uhuru nionete no gukorwo kahinda-ini gaka ri Martha Karua niwe ungirehariria kuria Bible. Hena 7.2% maraugire ni mundu gwitwo Ndindi Nyoro. Ino niyo iragenirie muno he maundu maria mangi mothe kumenya ati hena gikundi kinene muno kina mwihoko na mbeu njithi na kirarora rucio rwitu ati Uhuru Kenyatta no ehere Rigathi Gachagua no ehere
no rucio rwitå rä tå ngä korwo tå hana atä gå korwo atä hena gä kundi kä reciria å horo wa Ndindi Nyoro kahinda-inä gaka as a potential kingpin kana as a potential leader kana må ndå å ngä tuä ka potential presidential candidate wa gä cigo gä kä nä kaå ndå kega na kaå ndå ga kwä rahä ra ngå hope Ndindi Nyoro nä akuoya kaå ndå gaka positively etä kä re kwä nyihia o guo enyihä tie arutä re andå akä harå wä ra kahinda-inä gaka keho na ndagateng'erere må no tondå twanona andå mena potential andå ta Peter Kenneth magiteng'era mbere magacoka makahingwo na makaremwo nĩ kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ no ũndũ ũrĩa rĩu ũramakirie mũno makĩria nĩ Deputy President Professor Kithure Kindiki. Fire si fire, noma si noma, moto si moto. 2% ya Akenya ena gĩturwa kĩa namba 2 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ no gĩcunjĩ kĩa 2% kiretekania ati mundu gwitwo Kindiki no atuike kingpin kana ona maramwiciria no atuike mutongoria witu wa rucio ni kaundu ona magiriwe ni gukorwo magiciria either tondu direciria ni Kindiki umenetwo as an individual direciria ni murugamo wake kahinda-ini gaka wa giciasa tondu Kindiki ti mundu controversial kana ko ni tondu ni onagwo ka riwe wa gunekire Gachagua atunywo giti atunywo giti na akorwo hihi no aroneka ona maundu maria arathi na mbere na gutindikiriria kana guthingiriria andu thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya ti maundu maria mangekorwo makienda kahinda-ini gaka gukorwo makiigua kana hii ni aroneka tarathi mwena wa andu aria maroneka taratuhinyia tareke ngũrie kĩũria we nĩ njũĩ wĩ mũndũ wa macinani ndũcemanagia na andũ warora poll ĩyo rĩ yes ni of course tũtingiuga nĩ accurate yes tondu ti Paul tukiuga ati ina control ona mundu mwe no kuona arathuranite maita meri na maciundo to andu makona ciundo na andu na no kuona andu aingi maraikagia kuri ona ti andu agicigo kia Mount Kenya no ni ureciria ne kuhiriirie bica iri hana uri hana kuria macinani tareke ngwire undu mwega hena semblance hena kiria nene muno hena semblance nene muno na ground ni tondu ni ngoretwo ngithie macinani ni ndirahungura muno kuria gwitu especially mwena wa Siguna wathi nginya wathi matura-ini ni uraigua andu magikwira ungikana eciria kuruga magiti ungikana guka na wa Munyoro ungikana guka uthikiriirie ground umenye tutigakorwo twi thabari-ini imwe koguo mundu gwitwo Rigathi Gachagua ni ngirite andu na njira nene muno hihi tondu wa gukorwo kahinda-ini gaka niwe uraria mwario wa muikari wa Mount Kenya reke njigwe woni wa wakiri reke mundu mwana Gachagua ndagita atia ukora kujita atia ndagita bwana Gachagua ni muto na tutigithiria uguo na wega muno ni kuonania iyo ni debate ira tukire nayo kahinda-ini gaka uguo mutonyaraga reke njuge atiriri opinion poll hari kiuria woria last woria kana ni accurate no ikorwo ya ndomera maraikagia kura hau tia Mount Kenya pseudo accounts na wira muthikiria ati ino ni opinion poll irekagwo mitandao-ini koguo andu aingi no marigagwo atiriri kai korari kundu kurahina githurano ni mitandao agikondo ri mitandao-ini ri andu aingi maingira mitandao-ini tondu kuu niguo gukorwo na maundu maingi magithi na mbere no riri ni opinion poll iria riri we wigatonyia ugaikia igatarwo yaku na ya gikama igatarwo mutandao ukamitara titairia twiragwo ati ni turathire tureka turoria andu ciuria na maratathi na turaiyuria ina nowe mwenyewe wiki directly koguo ona no tugiciria atiriri ni opinion poll irakire hi no ritu ona kuri iria ingi ciikagwo it is organic uria tuga organic and natural na nironaniria atiriri ati Rigathi ari wa Gachagua ari mbere muno nginyona akahituka Uhuru Kenyatta na handu hanene Kindiki no rigetie kuria mwico vya cinditwo nginya ni Ndindi Nyoro na riri that is the opinion poll ni turauga horo wayo eke ngwire Mount Kenya na gikuyu gitu nikiendete mundu njamba muno mundu utari na guoya na kahinda-ini gaka ri ngwiciria opinion poll no giekirwo miaka irariho kahinda kari ho ri hihi Rigathi wa Gachagua ndangiari na that level arakinyitie no ni undu wa maundu maria thiete agikaga kahinda-ini gaka ri ugakora ati niwe peke yake urahota go confront thirikari ino iria twi nayo na maundu maria mari kuo ni uririkanaga Mount Kenya ni supportete kinya Gen Z muno na nginya kwiragwo atiriri ona andu magikinya kuga atiri Gen Z iria nyingi ni cia Mount Kenya tondu ni monaga giko kiria ciana ici kana andu aya nini mareka ri ni giko kia umiriru muno fearless nwanyita kogo tondu ruriri rwitu ni rwendete mundu andu matari guoya andu mahota kwaria na nikio tukwaragia haria mbere tukuga atiriri ko twina atongoria thiini wa bunge mangiahota nginya go confront Duale
ungirari uhoro very unique riu kiria tutai nakio ni andu a muthemba ucio koguo reke njuge ati opinion poll wa miona uguo niguo ground iroiga gwa kahinda-ini gaka kana niguo iroigaga last year na the other year is a different story kana niguo igakorwo ekiuga next year na 2027 is a different story itondu siasa cigithia cikiakaga mwena uyu no kahinda-ini gaka ungithie uri andu Kingpin wao no ni marahota gukwira this is a person turarora at this point in time no riri ni ngirari different opinion poll korwo kuroragia atiriri who is your presidential candidate tondu ni kuri tofauti no Mary sure taru Uhuru wa Kenyatta no akorwo ari Kingpin na akorwo opinion poll ni gworoigaga no ndangiko ari presidential candidate to ni arikirie horo wake koguo ngwiciria wake rumba kiria agirwo ni gukorwo agituria atiriri next time atwire ni muonania no Kingpin tuonie no moge prefer akorwo ari presidential candidate wanyu nigatha riu riri tuko tukimenya atiriri we have a Kingpin and a presidential candidate as one person mundu umwe kana we have a Kingpin and a different presidential candidate nigatha tuko kirima gikimenya atiriri tukagwa mwena uyu tukagwa uyu taru Kingpin wa Mount Kenya angimwira muthure mundu uria mutarenda guthura mungika atia just for example nigatha wagacagua ngirugama atwire tuthure na tembea le Mount Kenya egeka atia agikorwo ucio mundu uria marenda because so the kingpinship ni different na the wish ya andu gisiasa at the top na ginya guku thi ona ikonya ni gukura thi ite ici cire guku thi cia bunge na MCA na kiri let the kingpin not determine those hari andu nigetha andu makorwo mari free na freedom yo na hoti ucio wa gwithurira andu aria maraigua uyu niwe mundu uria ungena tareke njuri kiuria ngiuka gwi kama warora poll ino gaka ni kaundu karonania mugayukano uria wiho na uria ungikorwo ho Mount Kenya tondu na korwo hena a clear mundu uria wi mbere uroneka niwe ungeyukio muno ne kuonania hena 30% egikorwo egikararia direction area ngeheana egikorwo kiuga ithui tutireciria we no fati gutuhe direction tufati gukorwo tukuya direction kuma kuri mundu ungi na 30% ya kura cia Mount Kenya ni kura ni kura nyingi muno ni substantial koguo 30% totalite ru aikia akura aria megicionika Mount Kenya tukiuga 30% tukitare 70% ina gacagua na tuge 30% kuringana na poru ino ronekaga imwe nongi tugikiuga pattern ta icio no cio cia thigithurano-ini riri kuonania 30% ya andu ni aria matai maita maingi wona andu makiuga uyu niwe Kingpin maita maingi ni kuonania ni maraiyukia maundu maingi mari arauga 30% ya maroiga we nduri Kingpin most likely andu acio ona maundu mari uramera matingihota gukirorwo makimaiyukia so ndukuona giki nikio kiundu kiria gigikorwo giteithĩrĩria President Ruto tondu kura cingi ya guikio gikabu kimwe cia Mount Kenya ni kuga de na mawoni meri wa mbere ni kuga as it stands today oguo kuhana umuthi ri kuringana na makinya maria rigathi atacukitie ri no neke kana ni aroneka niwe wina influence muthenya wa umuthi wakinya ni gicigo kia Mount Kenya na wakeri njugi atiriri that poll ni rari njega muno na no irugamirira gicigo kia Mount Kenya na no wega twiyurie maundu meri iguru rigie the poll area turari nayo ri does it attract the tuitaga Mount Kenya East andu atharaka no makorwo me represented andu akundu gwitagwo Meru no makorwo me represented twambe twiyurie kiuria kiu scientifically tondu no ukorwo kiu nikio kindu kiria ingiamba ku dismiss Kidiki nakio wa keri ikorwo rari ya haha Kiambu Murang'a Nyeri ndaiga atiriri kuringana na fan base ya uria uratongoretie opinion poll kurora base iyo yake ri no twiyurie kana ni accommodated Meru the larger part of Meru and Tharaka Nithi County tondu yo ni gutwira atiriri uguo ni kuonania gicigo kia Mount Kenya na bemo ino Kidiki ni thirikari tiga kumuona tari arorio Kingpin kana ki aya ni gicigo kia Mount Kenya kirakwira atiriri kina 2% ya thirikari thirikari ina 2% thirikari ina 2%
Wanyita. Okiriki ndahurwo bara yake. Ndarahurwo bara yake, arahurwo haro na gwitanio na Ruto. Okay. Iyo ni observation yakwa ya mbere ya undu ucio. Observation yakwa ya keri haha Gatonye. Ni gutuonia atiriri. Akorwo tuguthii uguo kinya muico ri. Tukorwo ati Uhuru ararugama na mwena wake, Gachagua mwena wake na Ndindi ku onake. No tutethe 30% that you are talking about. Na kumite kuga atu andu matigaikia kura, tuikie differently. Sure. No kuri undu Rigathi eriga kuga session imwe. Akiuga gicigo kia Mount Kenya gitieragwo uria giguikia kura. And in fact this time round, gicigo kia Mount Kenya ni kia muite. Koguo tuo gukira guikia kura mwena uriku. No kia muite gwika atia? Kia muite gutigirira Ruto ndanagia na tuta. Okay. No gitiri kiramenya atiriri, no ucio riu tag of war is between ni uyu wika ni uyu uraruta Ruto. Na hau niho turaiga atiriri. Poru iro natuonia andu aya marieri mundu gwitwo Rigathi na Uhuru ri ni magirirwo ni gukorwo makinyitana matwire Wahome niwe kana ikonya kana mundu retwo Mutonya. Niguo tugaikia kura twi block emwe. Okay. Koguo undu ucio niguo wa bata muno ku observe from that opinion por iraumanire na Wakiruba muthenya wa ira. Yagirwo ni gutuonia atiri ni turabatara guikara thi. Na ndirakwira uguo ni tondu wa riri Gatonye. Ndona poru yo ni ndirathire kurora andu maikitie kura atia 2022. Na 2022 tigano Kirinyaga yakinyirie 70%. Ici ingi ciothe utire wakinyirie 70%. And I can also tell you ona korwo ni Kindiki kana Ndindi wari running mate wa Ruto. Ruto no angionire kura ici tondu kirima already ni giathamite na ni kiari na ga spirit ga kuherithia mundu wetagwo Uhuru no ciria ogwo origa 70% no ciria rita riri no ko 2022 gutiari na gitumi kinene gia kumira kia andu kumira andu monaga guku ni Ruto guku ni Raila gihatire mundu witu no ko andu matiari na gitumi kinene gia kuigwa kama maundu magithuka na ringi waigwa mundu uri ore support uri wa support go for sure ni William Ruto ringi wakiigwa gwi sawa no ciria rita riri andu ni megwiko mena mathogota macio makumira ireta go maundu mere Gatonye kire andu menga ndura kudura maundu mere Gatonye mundu wothe kinya cucu na gukari araiga no muhaka tuingate koguo kiundu kiria gigatuma andu maumire ti guthie gucagura mubunge ni kuruta tugathie kuruta koguo motivation iria ihori ni ya kuruta. Okay. Number 2 uria twagirirwo ni gukorwo tukirora haha ri na nikio twagirirwo ni gukorwo twi very careful. Oko ni Matiang'i kana Kalonzo na Ruto ri hatire witu. Tondu yo niyo direction ira tutikite ungirora wa Munyoro atutwarite gwa Kalonzo mwena uyu ungi turatwarwo kwa Matiang'i. Koguo turacoko haria twari tutire na witu wi haria. Hau niho kindu kimwe giukaga na kiria gitarenda kuiguika ni andu amwe ati ni turabatara ciama ngurani niguo gukorwo na andu marugamite ono korwo ni wakiri he block ira gakorwo akigucia uri ungi agucie block yake no twakorwo na kiundu kiu gitagwo wave nikio kininaga andu metagwo Nyanza tondu Nyanza ri fatani ukorwo wi wa ODM ona kana ugacagurwo ni eri ni woka hota sure iyo niyo koragwo riu nakuo guku gwitu ri kiria kingituma andu maumire no tukorirwo na andu acia mangurani mathiite makomobilize kundu kwao riu ni kuroyo kura Gatonye ihinda-ini riri kwi mundu wi busy akimenya ningioya ward ino ri no ndigirire andu maigana ona ni moya kura wira wao ni kumiria no kwi mundu goka auge ati ndirenda muthure na gutiri kindu aumiritie na ihinda riri ni ria votari tareke tuthie kwi mweshima maitho ma bururi no twamba tutithie nigetha tuke hari we tutari na ihingica nyingi hanini. Hii Oktoba tunaongeza msisimko hapa Star Times. Pata kudua na kupendezwa na Moonlight Mystique kwenye ST Kung Fu. Tazama thriller bomba ya The Evil Eye Returns kwenye Star Life. Uaminifu unajaribiwa kwenye mapambano ya Gangs of Manila pale Novela E+. Pata mvuto wa hisia kwenye My Wonderful Life kwa Novela E. Kisha zama kwenye msimu mpya wa Hello Mr. Right, dating reality show bomba zaidi nchini Kenya kwenye ucheshi, maamuzi makuu na connections za kikweli kwenye Rainbow Plus. Lipia subscription yako leo ili magic iendelee. Kuanzia shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwenye Aerial Decoder na shilingi 549 ya Nova Bouquet kwenye Dish Decoder. Download Star Times app upate burudani popote wakati wowote. Star Times, furahia maisha kidijitali.
tũrakũrehera cinda milioni na bengi ya I&M kũrĩa ihoto ciaku ciĩna ũhoti wa gũkinyanĩra harĩ o ciringi 2,000 iria wa deposit ũregĩra pointi ĩmwe o ũrĩa ũregĩra pointi nyingĩ nĩguo ũrongerera mĩeke ya kwĩhotanĩra kũrĩkoragwo na ahotani 10 a ciringi 50,000 o wiki na mũhotani ũmwe wa ciringi 1,000,000 o mweri ambĩrĩria rĩu iga mũthithũ wĩongerere pointi wĩonere mĩeke yaku ĩkĩongerereka kĩhĩtahĩtano kĩa cinda milioni nĩ kĩhingũrĩirwo customer othe erũ na tene a bengi ya I&M hingũra akaunti yaku kũhĩtũkĩra OTG app ya bengi ya I&M iga mũthithũ wĩrutanĩirie wĩhotanĩre makĩria kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrambĩrĩria tarĩki 12 mweri wa August nginya tarĩki 12 mweri wa November BCLB number 0000260 I&M Bank on your side mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka I&M ĩrũgamĩrĩirwo nĩ bengi nene ya Kenya. Tucokererie thĩinĩ wa baratha na Safaricom o rĩngĩ nĩ marĩ na ũtungata ũyũ wa Safaricom tunukiwa nĩ gũgũtuga nĩ gũkũrora na ritho rĩa tha nĩ kaũndũ ga gũgũteithĩrĩria nĩgetha ũkorwo wĩna smartphone na he thimũ ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtagwo Neon Smart 2 thimũ ĩno yendagio 5,999 ĩkekĩrwo rĩu kĩũndũ-inĩ kĩa mwanya 3,000 ikeherio rĩu nĩ ciringi 2,999 wenda kũmenya kana no ũkinyanĩre gũkorwo ũkĩheo ofa ĩno ya tunukiwa thimũ-inĩ yaku o kũhinya *544# ndĩrenda gũka harĩ we mheshimiwa maitho ma bũrũri. Good. Gatonya ni ndeciria atĩrĩ ndeto ĩno ya ũhoro wa Kingpin nĩ ndeto ĩbatiĩ kũrorwo na njĩra ndikĩru na nĩ njĩra ingĩenda kũrorwo na njĩra ndikĩru. Wa mbere ngwĩre ũhoro wa ma tondũ niĩ njugaga reke twambe twĩrane ũhoro wa ma siasa kando ĩyo ndeto iria ci ciama andũ arĩa manakorwo me Kingpin a ndũrĩrĩ tofauti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ makoragwo me broker cia siasa na kingship wao. Taru for example mũndũ ũgwĩtwo Raila atũrĩte atradete na block ĩyo yake ĩgakoragwo kingship wa kingmanship wao kogo Kingpin or the broker aije Kingpin aije ne broker ndĩhora ndĩakũhe ũtakĩrĩ Kingpin ũtahũthagĩra rũrĩrĩ athiĩte na kĩrĩa ethagĩrwo kĩu ta Kalonzo arethwo nĩ ũndũ wake kũndũ guothe tondũ rĩu kairĩtu karĩa rĩu kagebu mũno ndagĩka ĩno mĩena yerĩ kararorwo ithuĩ ti Kalonzo tondũ we nĩwe Kingpin wa kũrĩ gĩkamba-inĩ tondũ enda block enayo egũka nayo ici nao rĩu twĩyũrie atĩrĩrĩ tũke Mount Kenya region ndĩmwĩre ũndũ ũmwe na mũthikĩrĩrie wega mahĩtia marĩa tũgwĩka manene mũno tambe twĩyũrie kĩũria kĩnjĩ Gatonya andũ arĩa matuĩkaga Kingpin nĩ gũkoragwo na Kingpin ũtakoragwo akĩenda gĩtĩ wĩra wake nĩ kuonereria andũ no megũthura Kenya tũtirĩ actually mũndũ atuĩkaga Kingpin kwao tondũ nĩ athĩgĩrĩirie gĩtĩ gĩa president na nĩ aroneka tarwe front runner actually Uhuru ndarĩ Kingpin agĩcoka agĩciria kũrũgama arũgamire tukĩmũtua Kingpin tondũ nenda enda itanya nĩ ndĩci atuĩkire mbere tiguo atĩrĩrĩ kũrũgama gwake nĩkuo ũhoro wa gũkorwo nĩ ararũgama gũtiarĩ korwo ndarĩ na interest cia president cia gũtuĩka president gũtirĩ handũ tũngĩaragia ũhoro wake wa gũkorwo Kingpin tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ njĩra ya gũkorwo na Kingpin ũmwe nĩyo njega mwathanĩre-inĩ kana nĩ njũru tondũ ndagĩgwo nĩ ũndũ wake tarora kũndũ ta North Eastern hingũra mathiĩ negotiation matũmaga delegation ya atongoria a kwao matirĩ mũndũ mangĩorota maige atĩrĩrĩ atĩ ũyũ nĩwe mũthamaki wa mwena ũyũ ta nĩ ũrora andũ a Mombatha rĩrĩa rĩothe mokaga delegation on a state house manyitanaga andũ ma governors kana MPs naki magoka me delegation ya atongoria a kwao na manegotiatagĩra block yao marĩ atongoria and that is a better way ya gũkorwo ya gũkorwo mũgĩtongorio than gũkorwo na mũndũ ũmwe tondũ mũndũ ũmwe no agũrwo kana ahĩngĩcĩke wanyita tarũ hingo ĩngĩ twarĩtie ndeto iria ci cia maĩ twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua atũtongoretie harĩa ithuĩ tuwe twakĩrorete tondũ no wakĩheagwo gĩtĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo twarĩ na Uhuru nĩ arĩ ho fine Kingpin gũtarĩ ngararia rĩ Uhuru let's agree nĩ harĩa Mount Kenya mwakararirie Kingpin wanyu Gachagua arĩ no one twakararania Gachagua atuĩka deputy president okire agĩtwĩra Kingpin witũ no nĩ Ruto akĩreka utwĩragwo nginya hĩndĩ ya ithurano nĩguo ndakwĩra atĩrĩ ndĩrenda gũkũcon mũgĩkũyũ ndĩmwĩre atĩrĩ handũ haha no nginya tũngĩciria
tanda muguke wothe cire tondu tubangeirwo ni bururi wi wothe no nginya tungimenya atiriri tutigatue mundu umwe kingi tutue andu aiganona atongoria a ruriri okay ni wanyita nigetha riri Uhuru aime gacumbire kau ari na mundu ugwitwo Gachagua aime gacumbire kau ari tunyitane tukorwo twi kindu kimwe ona atongoria iria angi mangikorwo mega thiini icio cia iguru nigetha tukona riri na ngurubu iria aragiriria ruriri itongoretio ni atongoria giciasa hihi atongoria kanitha kana andu manyitanite na atongoria kibiacara ithu tikona Mount Kenya Foundation na andu acio othe makorwo riri twina entity imwe irite ndo ciitagira tondu twatuma mundu umwe tondu no tuyurie let's be very candid eto toko to very candid haya taru to die na opinion poll iyo ya ira assuming Gachagua no kingpin witu when we siragia we Gachagua ne eligible ko kama president uneni roria kana nigwenda kwa tuko roria ikoragwo debate kana no arugame ka dagiro kama it's normally a legal debate wanyita nikugo mundu ina debate kana no arugame ka dagiro kama na no turiga tuike kingpin Nijeda kogo wewe tekitie no mwaka kingpin akoni ararugama todo agikoro gatwe argument yaku agikoro ndo ni mareciria Gachagua ndakarugame no ni mareciria no atuike kingpin ri then I think I think ando ni maracenjia ti uria okugaga ati no mwaka othio president ando ni maroiga no korwo wi mutongoria not necessarily you now have my point ati no korwo wi mutongoria wa ruriri no nduri necessary ati mundu gwika atia no ndi ugutongoria njira ya kuria tungirora twita ruriri okay sure yes tondu taru ni tuyatiriri most likely kana tutigakorwo na candidate wa kuma gicigo gitu no gututongoria kuria tugukorwo tugithie niguo ndiriga atiriri Gachagua no atongoretie haria no nyende twararamie haria base area nigetha riri nikio ndiga atiriri ndindi uyu ra propose go haha mundu gwitwo itandu andu amuranga ungi marora ni mendete ndindi tungithie tukiroraga icigo andu aria mari atongoria akinyi tuke kia butoro ria atongoria tuki uguo manyitane makome kindu kimwe magithie metha-ini ni wegega kwi mugikuyu as opposed gutuma mundu umwe sure no tareke twiyurie na twiyurie uiga twarie ma ne tuge ni twagikona kametiteo ona hena kamete ni hakoragwo na kiria gitagwo first among equals yes ndukanjire ati riu tungithie kamete-ini muguthie mwarie inyuothe ati kamete-ini gutikoragwo na mundu umwe ni gukoragwo na niguo ndakiuga ucio tiwe ukihana tari we kingpin niguo turakiuga atiriri no akorwo kingpin riri ona witikaniriirio ni andu aingi na andu kamete igathurwo so argument yaku ti horo wa gukona kingpin argument yaku ni uhoro wa athuritwo atia athuritwo atia king yo athuritwo atia na aroya mataro mao na andu makiaria ri andu makiaria na njira eno mararia nayo ya poro ri uguo tiguo mareka niguo mareka niguo tabothikiriria hao nyitega so we oiga andu no marie kamete-ini no andu makiaria imwe kwa imwe makoiga ithuĩ turenda ikonya ri netorenda kuga atiriri andu makiaria uguo ucio ti undu wa bata andu magirwo kuyaria kamete-ini ndiriga atiriri yes turari horo wa ruriri haha na direction tuguthire tukaiga atiriri na ni andu marearia one on one andu ni marearia tondu ona ngioya thimu haha ri andu ni mekuga moigi so turaiga mugambo ucio andu maroiga wagirwo teaniri we na bata muno makiria ure ndiriga ni atiriri andu ayo othe turaririe horo wao moke maikare thi me hamwe ni wanyita maikara thi me hamwe taru let me give you an example Uhuru ndari na interest na cia siasa going forward ndari na interest na cio koguo na no age gukorwo no guthie kwaria Gachagua no akorwo no guthie kwaria probably tondu issue yake no itsoto igotine na akona political interest even in future wanyita koguo no akorwo no kwaria no la guga ndi asiri tukiaria ndeto cia ruriri tombe tukorwo Uhuru na mundu gwitwo Gachagua na atongoria ria ngine meguikarite thi nigetha ndumiriri ire guthie ikone ndumiriri igwitikaniririo turanyitana uria ugu niguo ndiraiga nigetha ruriri rukorwo satisfied ruo no ririkana na twina Uhuru ri ni twakora nyamu ici twetaga sagana twetaga Red Muru whatever sagana do what so tiete ruriri rwa tataga ngone tauni na ndathie na nyamu icio etani niyo makona agenda na metaga ndo akora tifanya agenda kwale nari Muru 1 2 3 na makoro na agenda yao metaga ndo akora tifanya agenda yao that is the truth so okay todo mundu watwetete ni Muru yari Muru tu wahome ari Uhuru ri wenda kuga ndakiri agenda hena riri gatonye agenda atirikire yari yake gatonye kwenda kwagio o hanini tu iguru rigie uguo ikonya arauga
and it is very important. Sure. Ndaigo go ni tondu wa riri. Ni twambe tuyuria atiriri, ni twambe tuthie Rift Valley. Why was it so important mundu witagwo Ruto gwita Gideon? Tuyurie kiuria kiu. It was symbolic. Okay. One, not to thome, it was symbolic. But it was very important tondu mundu gwitwo Gideon agira hotire kana agira korirwo no wahota na Baringo ri gwatuika Ruto ahotwo kwao. Sure. Koguo arenda kumira ta mutongoria wa Rift Valley. No ni onania gesture ya riri ni ndamwita ukatwarie. Sure. Him as the kingpin. No wanyita. Riu kiria kina thina gwitu ri. Riu ni by the way kwa ihinda riri ri ni kurakoretwo na riri ndari aiyukio ni family ya Moi. No wanyita. Ndari aiyukio ni family ya Moi. No ni ona kwagirire ne mutongoria wa bururi arehe kiundu giki atuike ni nie ndirathamaka Rift Valley. Riu undu uria wiho thiini wa kirima ri ni uhoro ucio wa gwitana. Tutie gutinda tukiuga uyu niwe king na niwe king. Kibaki gutire hindi ari king pin wa Mount Kenya. Leo ni tuge to king pin uri uri ho etia yake. Leo nani ni tareka na torie kiuria giki tareka torie ni opposition iria twiciragia Uhuru agiriirwo ni tareka na torie turagia na nganja gwitu no tariwo na Rift Valley wa gweta ri Rift Valley wa gweta ri yes ona Rift Valley wa gweta ri ni mali na kingpin ule wetagwo Moi. Yes. But they did a transition. Yes. Somewhere either before gwiciria na nebere ya githurano now magiokari gwiciria mundu rokoma direction ni Ruto nake matwara. That is true. Sure. And Moi died. Ona tare arakuwa ri gatonye he undu mutranyita tai tucoke polini no ya Wakirumba. Okay. Turaiga atiriri andu gicunje kia 68 maraigire atiriri ithu tungitongorio ni mundu gwitwo Gachagua na niwe ungetuonia njira. Gicunje kia 22 kiaigire atiriri ithu tungitongorio ni mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta no uguo niguo no riri ithu nigetha tuhotane tutiga spirit hata ndureke gwire undu Gachagua araigire atiriri andu a Mount Kenya matiragwo ni mundu nio meiraga no the truth is matiragwo ni mundu no mararuta no ne meragwo no meguthura. Yes. Ni wanyita ne monagio no meguthura kwirwo ni kuo materagwo ni mundu no mararuta. Ni wanyita ni kuguo tunjigia na differences gatagate ka mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na mundu gwitwo Uhuru ni twainjira mutego-ini wa mundu ugwitwo Ruto wa gutugayukania tondu ndaigo guri ndu wake ta assuming atiriri Uhuru ajuko muthia twire atiriri ndirenda muthure Matiang'i na ke uria twire atiriri ndirenda muthure mundu gwitwo Kalonzo ithe tutiagayukanio ithe thirikari ndia tuinjiria mutego-ini wao nikita iga atiriri in as much as no gukorwa githie kwaria twathio thoni tondu gwikwo na muthuri uria kothugitwo kwaria tugithio thoni tuthie twitikaniririe twi kindu kimwe tukimenyaga twathie kugura na njira iriku kugu tutige 22% ino na 68% ici tungihota kumanyitithania tukorwo twi direction the better for this. Ndetekania na hivyo ndirakanya na kiuria giakwa ni giki no yo kwaria ole tutu ni Gachagua no gutua gatonya kiuria o hanini tu no gutua mugithie nduga ni muikari wa Mount Kenya nema ni muikari wa Mount Kenya so ni kio ndiroria atiriri niki kiratuma wecirie agika akiaria through opinion polls dararia ni ndaiga ni araria already muikari wa Mount Kenya ni aritie riu turaria uhoro wa riri gap ino ya 30 na 70 how can we cross the gap cross that gap ndenda guka guka andu ametikitio ndio kingpin wao na metikitio ndio kingpin okay no mwari otho ni agaikorwo ari umwe kina bata twambe tumenye ni abotiga nini tu mheshimiwa o hani ndiroka hariwe na ndirenda gukwira uhoro wa Absa ino ni bengi gukuhiriirie na no irathi na mbere na gukuhiriria bengi ino ina agents guothe bururi-ri Absa ina agents makiria ma ngiri 8 na kuga utungata wa bengi ya Absa wi hau hanyuja nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 48 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya
maigaga ngothi yaku irurite o wega na iri njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin iria itumaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter iria itumaga ngothi yaku itheuke. Oho mundurume agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ore fresh, ore mutheuku, orurite na ore na mutarariko wa kuguciriria muthenya ore wothe, ore na Sawa Lotion. Kameme kayo kamwe. Kameme. Tigashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na riu no twamukire wega Nyahururu Town. Kameme. 99.4 FM. Mutambo ukimenyithio ni Absa Agency Banking. Tori na makiria ma agents girinyanya guothe bururi-ini. Gukuhotithia we kwamukira motungata ta kuriha rent, kugura token, kuriha fees, ku withdraw hamwe na motungata mangĩ maingĩ. Ndũgathinĩke rĩngĩ ũgĩteng'era bengi ĩtanahingwo, nĩamu motungata mothe ma bengi no mone hau nja na agent wa Absa. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Absa, your story matters. Absa is regulated by the Central Bank of Kenya. Safaricom ena utugatori witagwo Safaricom tunukiwa na haha nĩ thimũ raneyo ĩtagwo Neon 2 Smart no kaneo na bei ya offer na bei ĩno nĩ ũkehererio ciringi 3 kuma 3,999 nginyagia ciringi 2,999. Mheshimiwa Mũtũnyani wendire na wena ũngĩrĩkagĩrĩnya nĩgetha njũrie wahome kĩũria kĩmwe tu tondũ nĩ tutanarĩkia. Yes, transition ĩno ya kingpinship rĩ ona ti kaũndũ na kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona gagĩtũgia mũtwe tondũ ũma wohoro nĩ atĩrĩrĩ 2027 rĩgakorwo rĩ ihinda rĩa ituĩka kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, Embu na Meru. Ituĩka nĩkĩ atĩ andũ nĩo makonania na ũma harĩa marĩ na njĩra ya gũbuata mũndũ ũrĩa mareciria nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmahe mwerekera kana mwerekera ũrĩa maraheo kahinda-inĩ gaka nĩ mũndũ ũcio nĩguo magĩrĩirwo nĩ gũtua. Thaa ici kĩrĩa opinion poll ĩyo ya Wakĩrũmbe ĩrekire no gũtũhe direction ya andũ marorete nakũ. Rũhuho rwa gũkũ Mount Kenya rĩ rũregemera mwena wao, rũregemera mwena wa Uhuru kana wa Ndindi kana wa Kindiki kana kwĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Already rĩu nĩ tũramenya rũhuho rwegemeire mwena wao kuhitukira kiama kiria most popular thini wa gicigo kia Mount Kenya na kuhitukira mutongoria uria mareciria niwe ukumahe mwerekera wa 2027. Uririkane ona Uhuru ona twitwo muthamaki kana eritwo niwe ukunyitirira ugukorwo na muthigi wa ruriri tukigira 2013 ndari githurano-ini kiu eika mari na Mathakarua mari na Peter Kenneth mari na Paul Muite no andu unanimously maheire mundu ugwitwo Uhuru Kenyatta na kiama giake gia TNA gigikorwo na andu aria aingi muno abunge MCA senators, governors na women reps thini wa bururi uyu. Ona 2027 tutigeciria ate he handu guikarwo. Uhuru Kenyatta agikane kuja moko na uge ndikwenda guthikiriria andu. Especially kwa jeruma tondu wa maundu riu mari hari twanjia kuigwa riu mahana riu gwikika. Kure ya Mugikuyu ni hindi rathi kugio no ritu. In fact reciria wiki ino niguo mundu gwitwo President William Ruto agukorwo akirira muno gukorwo ni umukanire na Agikuyu tondu kure ya Mugikuyu ni hindi kugia no ritu na Agikuyu already ni monanitie mwerekera wao wa gisiasa wa 2027 wihe mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. Koguo Rigathi Gachagua arorete gukindirwo o kingpinship ini tini atongoria aria megitini kana aria manakorwo ho ni aikari a gicigo giki. Just a minute. Okay. Who is a kingpin? Wakindirwo gwika atia? Okay, who is a kingpin? Kugati 2027 ni agakorwo agikindirwo ri. Kingpin no, just a person who can influence kuria Gikuyu kingivote. Na kwa ihinda riri Gatonye ri kwa ihinda riri mundu uri uroneka ari njamba ya Mugikuyu. Njamba nitutigane na uhoro ucio wa kingpin na ki. So njamba na kingpin njamba ni mundu uria riri wathia kuhita wathiaga kung'ethanira etagwo atia njamba iria iho itagwo Rigathi wa Gachagua kwa ihinda riri ni tondu waki Rigathi wa Gachagua akoretwo ground. Kwiyuria kiria tungiyuria muthenya wo muthenya kwiyuria atiriri ya andu angi mangithie ground ri 68% ino ri no icenjie ndu na fatire getha urio kiria ndugi atiriri thina ora twikorete naguo na tukiaria horo wa kingpin na aomenya ngirire muno Kenya bethi na kaundu kanini ndenda cokaniria hau ni riri tutikogona mentorship future ya ruriri ina bata muno
ndiganiro ina bata muno nikyo ndigatiriri ndui kingpin wanyu na no wakue na no athio gerio tucoka tandu utayiko ta mentete andu taru kungigea na undu kingpin wa kundu kuna akue na ndiratigite athigiriria mundu munai no na nukwagya ba aya ekethi kwi o hanini toto ekani ciathira tafadhali na ihenya wakiri tondu na atie na ndagika haha na nguririkani horo wa process Majarino wathie witie ino ni njega pio ina wiganiru wa vitamin A D na E no hakemugate no uruge nayo no gwiciria tureciria to tugiciria horo wa kingpin ici tureta kingpin no gwiciria ti ati he undu Raila Odinga ni mukuru riu no gukinye handu mundu akura miaka ikorwo ni akura ni aremwo ni kuruta wira ithenya riake rigitinga Nyanza ha kaguri atiriri horo agi kingpin aja gucokia thutha handu hanini thutha kiasi igoeria matifa marogamanagia na Jaramogi ri ndo mogaga atiri ko matifa ni etekirie Jaramogi oe matukanire ku vote cia ri timu ya Jaramogi na matifa ni ngiacindire riu mathia gatagati-ini riu niho matifa ngiagituikeire president Jaramogi ambia tuike president ya thurwo mathia hau mbere tamwita nathira matifa riu niho agiagituikeire president ni hihi ona ndona andu makiga mathakarua kiruta kiugo the same thing aka tuge atire gicokia mwena-ini wa kingpin na nginya uhoro-ini ucio wa Nyanza a kingpin yakoragwo riri is an important person in an organization mundu ria wa bata muno uri orarorwo ni andu njira ria andu mahuthagira gutuika ucio noe mararora ri it is diverse hi ni kuri mamutuaga tu ni undu wa wendo wao kana ki ona mundu ta Ruto riria mararugamaga na Uhuru agisupporta Uhuru noe weraga andu a ruriri rwake atiri unwe turathura na ti uria tuguthura magakorwo atiriri ni era andu mathure Uhuru na matigathure Raila kahinda-ini gaka ni angiramerite atiriri thura Raila na mutigathure uyu ungi a kingpin aheanaga direction ona we mwenyewe atari we urakorwo niwe urathi in that direction koguo ri riu kiria kiria ukuritie ni atiriri uri wa miaka ta 80 uguo ri no muhaka hakorwo atiriri ni urarora mbere ukona ati kahinda gaku ni karathie gakieheraga wagirwo ni gukorwo nawe groom mundu uria ukwendekana ti necessary mundu andu magoka guthura ati maikirie vote ugo mauge onwe kingpin na mauge atiriri uyu no twaikariria giti it is never like that ni mundu gukorwo andu makigua ni mari na wendo ucio wake na magakorwo magithie na mbere mamunyitiririo na nikio ndirauga atiriri tugithie mbere mundu ta ndenyorana ni my friend na ni ndimwira uguo ri ogo ikamakugite athie pole o maundu macio athie agikaga riu na gutubundithia maundu macio mothe at some point in time ngore ya andu igakorwo hau ari na ni hingo ni kahinda kau gakinyanira ari ni agakinya hau ni ndiamenya ndikwaria ringi mwana gatonye koguo no kuga gwira bururi atiriri watu atulie wasikize ground na maundu maria mothe megukorwo mari mbere itu twina bururi we have a country to look after na ndigwiciria kwina maundu maingi muno magukorwo magithii na mbere maritu muno siasa icenjie landscape uri tahana na uria naiga kaundu ga bata muno mundu gwitwo mutonya haha ati he undu njikika bururi maundu macenjie kindu gitarari kironeka gwotari kihuthui tikio ritu mugikuyu ndo akorwo riu arorete kugia no ritu na kwirira kunene kwa riri ndaritire mutumia uyu niki totiga uyu wa mugikuyu ndaretio tutikomekeria hau no nyende hindi wengiri hendereti turacirite ni tuko tukiaria iguru rigie uhoro uyu wa miaka 7 na ndeciragia ni athira thiini wa Senate ndironire o ringi ni ariukio ya 7 year term ya Kolivi riu iyo ndigwiciria iyo tuliganirwo inyu tondu ni nyu mukoragwo mitandao inyu mukoragwo ruhonge-ini wa mohoro ndirarauga maundu ni macenjagia ni mokaga mataraire ya mutumia ukahiki ungi ucio nake riu akora kana ukahana uria kwahana ukerira uria wari wa mbere sawa tugukinya mugikuyu ni atuika kairitu gathaka tugukinya ndeto icio hau ko ni athakaro gatonya kaundu gatakoro-ini na ndeto icio kaundu gatakoro-ini na ndeto icio he kundu gwitagwo Njunu kwi gatagati ka Ndumberi na Kanunga na Kawaida ni kuri mugunda makoragwo naguo hau witagwo mugunda wari wa mbari ya Njunu agacikwa mbari ya Njunu na ni kuri orenda kurio eka 300 maithano onario no nenga kuhera ucio ningakuhe next week tandu hatire na time wigitwo munjiki niguo ararangira
na borithi rwenda kurio andu anjuno tukurugama na inyuĩ kĩrĩu wĩciragia nĩ njuno ya gwitũ kũrĩ Njuno Tea Factory gwitũ nĩ kũrĩ Njuno Majoice na Njuno Gatawa. Thank you.